Wa ũteti wa bũrũri wa Kenya igeria nene mũno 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 nĩ atongoria mwena wa thirikari, mwena wa mũng'ethanĩro, kũgeria kũhana tarĩ gũtharana kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, na rĩu gũkonekana kura ici hihi no cikorwo cirĩ na uge mũnene mũno thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Haka IEBC nĩ ĩtanyĩte atĩ hihi bangĩte andũ Mount Kenya, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 4 gĩa kura ciothe cia bũrũri wa Kenya, na nĩ kuga atĩ gĩkĩ ti gĩcunjĩ kĩnini. No hihi maũndũ ũrĩa magũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ karata karĩa kararĩrwo nĩ thirikari, karata karĩa kararĩrwo nĩ mũng'ethanĩro, ũhoro wĩgiĩ alignment iria cingĩyumĩria thĩinĩ wa ũteti wa kĩrĩma, macio mothe nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa ndereti ya ũtukũ wa ũmũthĩ, tũkĩũrania ũhoro wĩgĩmainie na kura cia Mount Kenya kana hihi nĩ cirĩiganĩra gĩkabũ kĩmwe. Thengio mũno makĩria, Kĩmani wa Ngũnjiri. Na nĩguo tũkorwo tũgĩkuruhania mwĩroreri witũ thĩinĩ wa ndereti ĩyo, tũrakũria atĩrĩrĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ, hihi nĩ ũrona ta kura cia kĩrĩma cirĩrigĩrĩria thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe? Hihi nĩ ũrona ta kura cia kĩrĩma cirĩrigĩrĩria thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe? Nĩ wega ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, Kĩmani wa Ngũnjiri agĩthiaga na mbere na ndereti ĩno kũgerera nenda citũ cia mũingĩ, mwena wa Facebook oro hamwe na mwena wa X, na ningĩ kũgerera WhatsApp no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera 0791084724. Njokere namba ĩyo kũrĩa WhatsApp, 0791084724, ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũrona ta kura cia kĩrĩma cirerigĩrĩria thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe? Aranĩria hamwe na ithuĩ, tũgũthiĩ na mbere kuoya mawoni maku. Na mbere ya Kĩmani wa Ngũnjiri aingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti ĩyo, nĩ wega tũkũmenyithie ũrĩa mũthenya watinda, na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa baratha. That is the fuel that is going into, whose cost is going into the pricing that will be announced tomorrow. Minista wa hinya wa kũhũthĩra Opiyo Wandayi kuga ndegũtiga wĩra kumana na ngukumio ya maguta ma ngungo. Nathi iria ciandĩkĩtwo na kandarathi thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũiga mĩro thĩ magĩtetia mĩrutĩre mĩũru ya wĩra. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha, pengine nyinyi ndio mtaisha. Na President William Ruto kuga atongoria a mũng'ethanĩro matimoĩ wega, akiuga matiramũguoyohia. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangaki wa Mũthoni. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Tũkĩambĩrĩria, ndigũtiga wĩra tondũ ti niĩ ndetĩkĩririe maguta matarĩ mũbango-inĩ wa thirikari moke bũrũri-inĩ, nĩ uge wa minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya hinya wa kũhũthĩka, kũrĩa atarĩirie ũrĩa atabatiĩ gũkuithio mũrigo wa thũgũrĩ ĩno ya ngungo. Wandayi oho augĩte ndoi gĩtũmi kĩa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Mohamed Liban gũtiga wĩra gũkũ, ningĩ akiuga ona ndoĩ kana maguta nĩ mekuongererwo rũciũ rũrũ rũgĩkia. Ĩndĩ akauga mabũrũri mangĩ nĩ mongereire mathogora kumana na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka Amerika, Israel na Iran, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. That clarification. Maguta ma mũigana wa birioni 4.8 marĩa marehete warĩ mwarĩ kumana na kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ kũrehwo bũrũri-inĩ na gacĩra ga thutha, rĩu matigĩte Minista Opiyo Wandayi atarĩ na wĩkio tiga kwĩitũrũra ũmũthĩ, akiumũkania atĩ we ona ndoĩ thabarĩ ya maguta maya gũthogorwo o nginyagia gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Action of this magnitude and for such a sensitive product, I thought the approval should be done at the highest level in the ministry, which is your office. Are you saying that you are never privy to all these things, Waziri? The approval of the cabinet secretary was not sought. Okay? Of course, if it was sought formally, I would have acted on it one way or the other. And most definitely, I would have escalated it to His Excellency the President and, of course, the cabinet. Remember, up to this time, we had no idea that this thing was outside G2G. Yeah. None of these guys, I think, was aware that this thing was outside G2G and OTS. as established by the law. Wandayi arauga haguokirwo kuri na thuguri ya muthemba uyu kuri tariki 30 mweri-ini wa gatatu ahuhire biringi kuri president na hau hau agiathwo akanje thuguri ino iria riu akuruhanitie mwandiki wake Mukaru Mohamed Liban uria utigite wira. Honorable Chair, of course, the PS in his wisdom did approve it. But Honorable Chair, when it emerged, now I think on the 30th of March, to be specific, it is upon that brief that actually His Excellency advised me to take the necessary steps to have the second cargo, which was en route, stopped. Nginyagia riu aria matigite wira ni mwandiki mukaru ruhonge-ini ruru Mohamed Liban, murugamiriri munene wa EPRA Daniel Kiptoo na murugamiriri wa Kenya Pipeline Joe Sang. The public wants to know why three senior energy officials that report to you, why they have resigned. As to why three or so officers have resigned, as asked by Honorable Barongo, I cannot say. Yes, because I do not know why they resigned. As at now, we have enough fuel supply, and any matter arising from the arrests is still being investigated by the relevant agencies, and so we should also allow them to continue doing that what they need to do so they can get to the bottom of what had happened. Ona gutuika Wandayi ni akoretwo agithing'iririo eherio wabici-inĩ thutha wa cira kuhandwo athuthurio igoti-inĩ kiumia kĩhĩtũku, eyumĩtie atĩ we ndangĩtiga wĩra. The public would like to know, why do you think you should continue in your role? In the final analysis, clearly there is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum. Maya mahanikite riri hau ya kwambatira kwa mathogora ma maguta utuku wa umuthi thiete ona mbere kwambatira. Wandayi akiuga nĩma mabũrũri maingĩ nĩ mongerere mathogora maya, no ndoi kana rũhonge rwa EPRA nĩ rũkuongerera mathogora maya kwambĩrĩria rũciũ. I want to urge Kenyans to be patient and wait for tomorrow, when EPRA is going to make the announcements officially and demonstrate the actions the government has taken to cushion Kenyans. Na swala hili zima litaangaziwa vizuri kabisa kesho, wakati kila tarehe 14 EPRA itatoa mwongozo wa bei. Kwa hivyo mtu yote ambaye anajaribu kusema lolote, tafadhali tungoje, ndio tunajua kuna msukasuko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na manathi arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩ maigĩte mĩro thĩ makiuga matikoretwo makĩrĩhwo wega ona thengia wao gũkorwo makĩruta wĩra mũritũ o ta arĩa angĩ mandĩkĩtwo wĩra wa gũtũũra. No thengia wa manathi aya kuga matirĩhĩtwo kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda thibitarĩ-inĩ ũyũ Dr. Richard Lesiampe, gũtirĩ nathi ũtarĩhĩtwo mbeca ciake cia nginyagia mweri wa gatatũ. Nĩ mĩrũrũngano ya manathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta thutha wao kũiga mĩro thĩ makiuga ũtongoria wa thibitarĩ ũyũ nĩ wagĩte gũthikĩrĩria mateta mao. Manathi aya arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi makiuga makoretwo makĩruta wĩra mũritũ no makaheo mũcara wa igoto ta ũrĩa mũtongoria wao Purity Kagwĩria aratarĩria. Now we have nurses who've been on contract. It has been long overdue. Interviews are done and they are left. So we are left to wonder. These people have appraisal forms every year. Then you tell us they do not pass the interview. Kwani hii appraisal amekuwa akipita hiyo miaka yote? Is it not enough to tell you that that interview is enough for more than the many years they have been around? Hamwe na ũguo, Kagwĩria nĩ augĩte nĩ makoretwo makĩhetũkĩra mathĩna maingĩ marĩa ona thutha wa kũmarĩrĩria matikoretwo makĩrũmbũiyo. Our medical cover is a disgrace to us. You walk around, you are unwell, you cannot be seen in the private wing, and that is where we have the specialists. If you want to see a specialist at the daycare here, you will have to pay 2,800 from your pocket. Yet we are told we have a medical cover that has, everyone was designated from 1.8 million and above. When are we going to use this cover? Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda thibitarĩ-inĩ ũyũ ndagĩtarĩ Richard Lesiampe nĩ augĩte maũndũ maingĩ marĩa manathi aya makoretwo magĩteta nĩ mahingĩtio. Kenyatta National Hospital confirms that all staff salaries, including those of nurses, have been processed and paid up to March 2026. There is no employee of KNH who has not been paid their salaries up to the end of March. Following engagements between the management and the union representatives, it was agreed that the March remittances will be affected by the 20th of this month, and the hospital remains on course to meet this commitment. Lesiampe akiuga aruti wĩra a thibitarĩ ũyũ hamwe na manathi arĩa marĩ thĩinĩ wa kandarathi nĩ megũkorwo makĩandĩkwo wĩra tũgĩkinyĩria mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. The hospital management remains committed to constructive engagement with the staff representatives, relevant unions, and government stakeholders to resolve the issues raised through dialogue and establish dispute resolution mechanisms. Dialogue remains the most effective path towards sustainable solution. As the country's largest national referral and teaching hospital, KNH remains fully committed to the uninterrupted provision of specialized healthcare services to the public. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna. Na tukimurika riboti ĩngĩ, ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe University wa Nairobi ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ Vice Chancellor wa ihinda, ũndũ ũrĩa wĩkĩranĩte kana wĩrĩkanĩte kũhotomia mĩhang'o ĩmwe ya thukuru ũyũ. Nĩ kumana na o kĩama kĩa aruti wĩra a University UASU kĩhinyĩrĩirie thirikari kũhanyũkia mĩhang'o ya kwamũra Vice Chancellor nĩguo kũrigĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩyumĩria. Wambui wa Njũgũna hena riboti ĩno makĩria. Solidarity forever. Nĩ thutha wa ũrĩa warĩ Vice Chancellor wa University ya Nairobi Professor Stephen Kiama gũtigithio wĩra na Professor Margaret Jesang akĩamũrwo ta Vice Chancellor wa ihinda, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte kĩama kĩa aruti wĩra a university ĩno makorwo na kĩagago, rĩu makĩenda Vice Chancellor ũrĩa mũkindĩre wĩra. Kũringana na kĩama gĩkĩ nĩ atĩ kũrũmĩrĩra gũkorwo thukuru wa University wa Nairobi ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ Vice Chancellor wa ihinda, thukuru ũyũ ndũkoretwo na ũhoti wa gũkinyanĩria matua matiganĩte. For the first time in the history of our country, the President of the Republic of Kenya is an alumnus of the University of Nairobi. Why is he standing by while the University of Nairobi is on knees? UASU ĩgĩcakaya na kuga thukuru ũyũ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri marĩa nĩ hamwe na mũrigo wa thirĩ ũrĩa ũmakomeire wa makĩria ma birioni 16.9, mbeca iria maugĩte nĩ iremete kũrĩhĩka, gũkũ makĩenda thirikari kũmateithĩrĩria gũkĩria thukuru ũyũ. This alarming financial position poses an imminent threat to the sustainability of the institution. And yet nobody from the university leadership has commented on this report or taken a proactive action to mitigate the financial risks at the University of Nairobi. We cannot have a premier university that is immersed in confusion. People acting forever. And whenever they are acting, they even get more confused because they cannot be able to discharge their duties. They cannot make decisions. Kũringana na kĩama gĩkĩ nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mathĩna marĩa mamagũmĩire kiumanĩte na gũkorwo gũtirĩ na ũtongoria wa gũkinyanĩria matua marũmu, rĩtana rĩao arĩ thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya mbere ya mathĩna macio macũngĩrĩirie kũhotoma kwa mathomo. The toilets have no water, offices have no furniture. Then we have people in acting capacity and they believe that they are in charge of this university. The only people who are in charge of this university and speaking are actually us. Why has the University of Nairobi, which faces far greater challenges, far higher financial debts, has not received similar urgent attention? Why is the University of Nairobi leadership silent on the financial situation? Why is the University Council mute? Why is the Alumni Association quiet? Oho maugĩte kwaga gũthikĩrĩrio kwa mathĩna marĩa marorota na gwetherwo kĩhonia kĩa naihenya no gũcũngĩrĩrie makorwo makĩiga mĩro thĩ na gũthararia mathomo thukuru-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na rĩu President William Ruto nĩorotete mwena wa mũng'ethanĩro arĩ kaunti ya Nyamira kũrĩa amarutĩire mũkana na kũmera matimũĩ wega nĩmekũmũtambũra mathiĩ na mbere na mĩkana, akiuga akenya nĩo mena itua rĩa nũ ũkamatongoria mwaka wa 2027. Ruto augĩte arambĩte kũgariũrana na mathĩna marĩa maragũmĩire bũrũri, akiuga rĩu ena mbeca njiganu cia gũkinyanĩria maũndũ marĩa akenya marenda makinyanĩrio, ĩndĩ auga mũng'ethanĩro matikinyĩtie ikĩro cia kũhĩtahĩtana nake. Ati mnasemaje? Hebu nione tutam tutam. Kaunti-inĩ ya Nyamira nĩkuo ũnene wothe wa bũrũri watinda ũmũthĩ. President agĩkinyĩra na kuonania ũhoti wake ta mũtongoria wa bũrũri, akiuga aikia ritho ndarona mũndũ ũkinyĩtie gĩkĩro gĩa kũhĩtahĩtana nake ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. President nĩ arutĩire mwena wa mũng'ethanĩro mũkana akiuga makoretwo makĩmũikia twara maitho, no atĩ matimũĩ wega nĩmekũmũmenya, akiuga we ti mũndũ wa kũguoyohio mambe marĩe maiyũrie nyama mũkuha. Mĩario ĩrĩa yonekete kwerekerio mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa wĩrĩga kũruta mũkana wa bũrũri gũthũka atongoria mũng'ethanĩro mangĩonio ruo nĩ thirikari. If Murkomen and his boys, one of these days, in the year misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. William Ruto, you are playing with fire. Aroiga mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na agenda oro yothe ya bũrũri na bara wega ndarona mũndũ wĩna kĩoneki, akiuga ũteti wao nĩ ũteti wa maheni na wa kũgayũkania Kenya. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, agenda ama mumesikia agenda yao? Ruto aroiga arambĩte kũgariũrana na mathĩna marĩa marang'etheire bũrũri kuona ũrarorete gũthinĩkana harĩ ũtonga na ũthii wa na mbere, no rĩu aroiga ena mbeca nyingĩ cia kũruta mawĩra marĩa mothe a Kenya makoretwo magĩtia kuma mabarabara, thoko na mathibitarĩ. Sasa uchumi iko imara, niko na pesa sasa ya kuwapangia mambo yenu ya maendeleo. Ndio mimi nimefika hapa kuambia kwamba tuko tayari kuendelea na kazi ya maendeleo. Nĩorotete mwena wa mũng'ethanĩro akiuga gũtirĩ ũndũ moĩ tiga oro inegene na ũrĩa mabatiĩ gwĩka nĩ kũhorera moni ũrĩa wĩra ũrutagwo. Na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Aroiga mũng'ethanĩro kĩrĩa ũtakĩrio no ũkabira na ũteti wa kũmũthinĩkania, akiuga Kenya nĩ moĩ wega nũ wĩna kĩoneki kĩa bũrũri na nĩo makamũrania ngano na thawani mwaka wa 2027. Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui Masugo. Nĩamereire tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere na akĩrĩkĩrĩria mũcemanio wa ũmũthĩ ainũkire na gĩkabu kĩiyũire mwĩhoko wa atĩ riũa rĩgĩcoka ngo-inĩ mwaka wa 2027 nĩmakamũkuatha mamũthure kũinĩkĩrĩria wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta athamake rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Twambe tutigane na ciĩgiĩ ũteti. Kũrokire ndeto ya kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kabare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 49 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo mũkĩra-inĩ wa barabara. Kũringana na Nancy Wambui ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina, Ann Nyawĩra agire kuonekana kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumamothi na moria mũrũme akĩmera arĩ kwa mwarĩ wa nyina nake akiuga ndamuonete, ĩndĩ ũmũthĩ metĩrwo mwĩrĩ wake arĩ mũrage magĩkũa oragirwo nĩ mũrũme kumana na ngucanio ya kwendia ng'ombe. Nĩ aikari a itũũra rĩa Kabarĩ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maiyũrĩtwo nĩ kĩmako na kĩeha thutha wa kũhithũkia mwĩrĩ wa mũtumia ũragĩtwo na agacoka gũteo mũkĩra-inĩ wa barabara. Kũringana na mwarĩ wa nyina Nancy Wambui, Ann Nyawĩra agire kuonekana kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumamothi na moria mũrũme akĩmera arĩ kwa mwarĩ wa nyina mwena wa Mwea ũrĩa nake waugire ndamuonete. Ndĩroria nyina mbure ĩ kũngĩhotekeka atĩa mwarĩ wa mitũ aroke kuma kĩroko tene atĩ athiĩte kwa mwarĩ wa mitũ na atĩ nginyagia atĩ mũkamuka na akaruga cai aranjĩra onake nĩ karigwa nĩkĩo ndĩroka ndĩrabũrĩra mũirĩtu wake thimũ ĩ o ũcio nyina mbure aranjĩra ĩ na rĩu agĩtiga bingo ũguo ĩ tũcũcũ twake tũgũkũ nĩko kũbũrĩra nyina, nyina wao thimũ tondũ aro bau banyu ũmwĩre oke amagĩre. Mbere ya Wambui orĩte maugĩte nĩ makoretwo na ngucanio na mũthuriwe Daniel Mũcĩra. Mũcĩra akĩenda kwendia ng'ombe no Wambui akĩrega kuona nĩwe wamĩgũrĩte na mbeca cia gũkomba kĩama-inĩ. Akuga no nginya amĩendie nake nyina nĩ mũwitũ akuga ĩ ng'ombe ĩno tũtikwendia tondũ ona ngurubu ĩrĩa ndagũrire nayo ĩ tĩndi tĩ ngomanu ĩroka gũkoma na mweri ũyũ na ngurubu ĩyo tũthaga nginyagia nake akiuga we ndekũmĩendia tondũ nĩ arakamaga rĩu karia gaka nĩko arendagia akarĩba ngurubu rĩu niĩ ndĩrona ngucanio ĩno yumĩte kũ ng'ombe. Ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ hĩtũku makoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũmwetha matekũmuona no kĩroko kĩa ũmũthĩ metĩrwo mwĩrĩ wake arĩ mũrage na agateo mũkĩra-inĩ wa barabara hakuhĩ na thukuru wa Kabari. Rĩu kĩroko gĩkĩ tuona my brother ĩ nĩrĩo tũkwĩbaragĩria tũke na gũkũ tuone nĩ atĩa gũkĩbana angĩkorwo atarakĩoneka tũkamũcarie kũrĩa angĩko akorwo nĩ thibitarĩ kana mocarĩ tũkamũcarie rĩu tũa bau ĩ thimũ ĩngĩ yabũrwo rĩrĩa kũbũragwo tũkerwa my sister e mũta e mũtaro twarigwa nĩkuo kũbana atĩa. Mũtumia areketwo aba emũrage tondũ nĩ mũteme kĩbanga kĩa aba na kĩbanga kĩu na kĩbanga kĩu atemetwo ĩ kewario na mũrĩthi na kĩbanga kĩu atemetwo kĩa aba ĩ agakomua bau ndĩ ate nginya nguo nguo ciambararĩtwo biũ nginya gũkũ ona nĩ ndĩmũkunĩkĩre na gacuka nĩ ndoni tondũ gũkũ aronwa nĩ nginya arũme makugaga ona agĩte mwana na CS tuigua twaturwa mũno ndamũkunĩkĩra na gacuka. Nĩ ndeto rumũrĩte marakara ma aikari na makĩria atumia arĩa magĩrire mũthuriwe mũciĩ-inĩ na kũmũrehe haha na ngingo-inĩ yake uma na matata ma thakame na oria uga aretemire akĩenja nderu. Tuga tũmũgĩre nginyagia gwake ĩ atĩ arotoro atĩ arokĩra akĩũragia kakũthire atĩa kakũthire atĩa agĩũka gũkũ barabara ĩ nĩrĩo tũkuonaga ena nginya ndakame gũkũ akugaga atĩ aretemire akĩenja atĩ aretemire akĩenja atĩ akĩenja mbikirĩca ona korwo nĩ gwĩte mai ĩ tondũ nĩ mũthiaga inyuĩ cia arũme aya mũtegũkũ kabari tondũ mũtĩku ĩ mũndũ ĩ kithĩ ndakame ĩtiuraga ũguo atemetwe karĩ tũrimarima Twakwĩire ũcio nĩ waku ndagwĩtana gateruo ithuĩ tũrĩ atumia ma kabari tũrauga atĩrĩ kumagia ũmũthĩ tũtikũragwo nĩ ũndũ wa indo citũ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ na makĩria airĩtu a kerĩ matingĩhotire gwĩtiria ndeto ĩno ĩgiĩ ũrĩa nyina ageretwo ngero na mateng'eririo thibitarĩ makĩrigitwo thutha wa kũringĩka. Mũtumia ũcio tũrĩmagia nake tũrathiĩ kũrĩmia nginya kĩrutĩra kũrĩma nake akauga nĩ ũgu akauga kana nĩ mĩĩ nĩgu kĩganda kĩrĩa ng'ombe ĩrĩa yakwa ĩ ndĩmĩgũrĩre irio no rĩu atĩ tũgagũkorwo na ndeto kĩroko atĩ nyina wa nimũ ndebo ĩ nĩ mũkuũ ĩ oragwa nĩkĩ ithuĩ tũrĩ atumia ma kabari tũmature na no nginya tuone kĩboto gitũ kĩrũmĩrĩrwe nĩ tũgwitwo ni tũgũkĩthira tũrĩ atumia o mũndũ angĩkorwo nĩ mũthuri agoka koragwa nĩ tũkũragwa na ithuĩ tũrĩ atumia gatũkũrũrũngana. Mwĩrĩ wake nĩ ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya rĩrĩ mũthuri arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kabare gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na riboti ĩyo ya Wainaina wa Kĩariĩ kuma Kĩrĩnyaga nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, no ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ eharĩirie nĩgetha akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ndereti iria egũkorwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩgemainie na tharano ya kura thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kana kĩrĩma-inĩ. Na nĩ wega ngũririkanie kĩũria kĩa ũtukũ wa ũmũthĩ, tũrakũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũrona ta kura cia kĩrĩma cirerigĩrĩria thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe? Hihi nĩ ũrona ta kura cia kĩrĩma cirerigĩrĩria thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe? No ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na ningĩ ona kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa mwena wa WhatsApp 0791 084724 0791 084724 ũkorwo ũgĩtwĩra mawoni maku kana hihi nĩ ũrona ta kura cia kĩrĩma cirerigĩrĩria thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe. Thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩnengereria mwaro mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Kĩmani wa Ngũnjiri, angĩkorwo nĩ wĩharĩirie, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Mũmbi wa Cige nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda, na hatarĩ ũndũ ta nganja rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũharĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Kameme TV. Na nĩ wega ngorwo ngĩmĩarĩra mũthingi ta ũrĩa tũkũgwetete hau gabere nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na ũteti mũhiũ mũno ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ningĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩgakĩonekana gũkorwo kĩmũrĩkithĩtio ndurumeni na njĩra nene, na na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ gũgakorwo kwĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno ĩrathiĩ na mbere, ona mĩario ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na rĩrĩa kwahanĩka kana gwakorwo kwĩna magongona namo magagĩkorwo magĩcarĩka thandĩ cia ũteti. Na rĩu gũgakĩriga nĩ atĩa hihi ateti a mĩena yerĩ, mwahũ wa mũng'ethanĩro, mwahũ wa thirikari, mangĩgĩkorwo magĩbanga nĩ ũndũ wa kura iria cingĩkorwo cirĩ kĩrima-inĩ gũkinyĩria mwaka wa 2027. Kũringana na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, nĩ gũtanyĩtwo atĩ kura mirioni 7 nĩcio cingĩkorwo cirĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ici nĩ ũkĩonganĩrĩria kura iria ciarĩ kuo mwaka-inĩ wa 2022, kũringana na kamĩtĩ ya IEBC ciarĩ kĩndũ ta kura mirioni 5 ũguo turuma 7, ũcoke wongerere harĩ kura ta mirioni 1 na turuma 7 ũguo iria ciragĩtanywo atĩ andũ nĩ magũkorwo meyandĩkithĩtie gũkĩrĩkĩrĩria ikereka rĩa mbere kana harĩa IEBC ĩrĩkĩrĩkia gũkorwo ĩkĩandĩkithia andũ. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe gũkĩrĩ ona ciũria ici, wona kura ici ciothe ciagĩcokanĩrĩrio hamwe, President William Ruto agũkorwo akĩarĩra kandi ĩhana atĩa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kura ici hihi nĩ ciacoka mwena wake? Nake mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na mwena wa mũng'ethanĩro magũkorwo magĩthaka ndama ciao atĩa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ hihi kura ici cigũkorwo cirĩ mwena wao? Na ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũtukũ wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na nĩ tũtĩĩkĩte mũno gũkorwo tũkĩnyitanĩra na athathaũri a maũndũ ma kĩũteti. Aya nĩ mohĩgĩrĩire mũno mũno maũndũ-inĩ ũrĩa makoretwo makĩhanĩka. Twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Mwangi, akoretwo arĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Waigwa, asante sana, nake agĩkoretwo akĩrĩ maũndũ-inĩ makĩgĩmainie na ũteti, na nĩ akoretwo arĩ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA arĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, no wega kũgweta ũguo. Na tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jackson, nake no mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, na no agĩkoretwo kũrĩa thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na nĩ ngatho mũno mũno. Na nĩ wega ingĩagweta Jackson Ngoima, ngwĩciria nĩ wega kũgweta marĩtwa merĩ, kuma kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee, nĩwe mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ũrĩa twĩ nake ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo tũrike thĩinĩ wa ndereti ĩno. Na nĩ wega ndĩmahe kanya oro kanini nĩguo makĩgeithanie, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti, na tũkwambĩrĩria oro haha ũguo, bwana Kamau Ngoima. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka ga gũka gũkũ gwa Kameme hwainĩ wa ũmũthĩ. Wa mbere nguoya kamweke gaka kũgeithia Akenya harĩa hothe mangĩkorwo meroreire TV ya Kameme, show ĩno ya Baratha, tũgĩikare twaranĩrie, twĩrorere bũrũri witũ ũrĩa ũhana. Na nĩ waria wega mũno, tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ma kĩrĩma, na ngwĩhoka atĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ harĩa hothe egũkorwo arĩ, nĩ egũtũthikĩrĩria wega nĩgetha tũmwĩre maũndũ ũrĩa maikaire. Asante sana bwana Jimmy. Nani, asante sana, thank you, ona nĩ gũkĩtwo gũtũ appreciate na gwĩtwĩta gũkũ twarĩrie andũ aitũ, na o handũ hekũrũma mũndũ ũkwaria rũthiomi rũrũ rwitũ rĩ, mũtũthikĩrĩrie. Twĩna maũndũ merĩ tũngiuga, no na inyuĩ no mũtwĩre, no tondũ mũno tũtiendaga kuga ta kũigua nĩguo tũkahota kwaria. All right. Na wauga ti waigua nĩ gĩkwa kĩyam. Nĩ Jimmy gĩkwa. Ĩ nĩ gĩkwa. Kĩyam. Kĩyam. Nĩ wega. Roraga hau mũno. Nĩ wega tondũ no uga na gĩthũngũ rĩu rĩtingĩriganĩra kĩyam. Asante sana. Asante bwana Kimani. Ĩĩ, thengiũ mũno Ngarana. Nĩ matukũ mathiaga ngũkũ matũrĩga-inĩ. Right. Ona ndirĩ na ũru, ndĩrĩ o kuo no ndĩrageria. Ona ciathira kara tũrĩ o Nairobi ĩno. Ciaku itihana ta ithirĩte. Ũngĩona kwanja ngingo ĩkũrĩra kĩrĩa-inĩ gatagatĩ ka. Asante sana. Ona cianyiha rĩ, Ngai ndarĩ atũima cia kũrĩa na cia kũhe ciana na cia gũthomithia ciana. Alright. At least Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku, na tũkĩrĩ o kuo ningĩ tũgagĩcokeria Kameme ngatho nĩ kanya gaka ga tũcokanĩrĩre ta nyũmba twarie, tondũ nyũmba ĩrĩa ĩikaraga na ĩgacira, nyũmba ĩyo nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ ĩhotaga gwĩka. Alright. Na nĩ ĩkĩrĩte nyũmba ĩrĩa ĩtaciraga. Koguo nĩ tũgũcira, nĩ tũkwaria, twendane no ti tũmenane. Alright. Asante sana. Reke nyambe ndirikanie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ no tũrathiĩ na mbere na kũrania kĩũria ũtukũ wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũkwenda woni waku ũkorwo wĩ wa bata mũno mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na tũrorania kana hihi nĩ ũgwĩciria kana hihi nĩ ũrona ta kura cia kĩrĩma kana gĩcigo kĩa Mount Kenya cirĩrigĩrĩria thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe. Nĩ ũrona ta kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya ta cirĩrigĩrĩria thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe gĩthurano-inĩ gĩa 2027? Tũtũmĩre woni waku kũgerera njĩra icio citambũrũkĩtio hau ũguo. Harĩ na namba ya WhatsApp ĩkĩrĩ hau ũguo, harĩ na Facebook Kameme TV Kenya, oro ũndũ ũmwe na mũtambo wa X Kameme TV Kenya, na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra woni ũcio ũguo, na nĩ tũgũgĩcokia ngatho, na no tũkũgĩa kanya ga gũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo cikinyĩte. Na tondũ nĩ ndĩkĩtie kwarĩra mũthingi wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria kana tũkĩarĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ wega mũno mũno tũkorwo tũkĩrika na njĩra ya kũrania. Nĩ ndagweta ũhoro wĩgiĩ kura mirioni 7 iria citanyĩtwo atĩ hihi nĩ cigũkorwo ci andũ meyandĩkithĩtie nginya gĩkĩro-inĩ ta kĩu ũguo gũkinyĩria 2027 kana tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. No reke twambe tũranie ũũ, gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩkoretwo gĩkĩonekana tarĩ kĩo kĩna uge mũnene hoka nĩ nĩ atĩa hihi gĩthurano kĩrĩrĩkĩrĩria moimĩrĩra makĩo, especially gĩturwa kĩa o president. Na rĩu nĩ hokĩte fact ĩngĩ ĩretwo ya ayuthi kana Gen Z, na hihi makonekana ta mangĩkorwo mena uge mũnene. Na no nyende twambĩrĩrie nawe bwana Ngoima, ũtwĩre kana ũtũteithie kũgĩa na ũtaũku wa kana nĩ ona ta kandi ĩno ya yuthi hihi ĩkweheria Mount Kenya harĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana gũkorwo ĩrĩ na uge wayo wa kĩũteti. Thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ, na nĩyo ngwenda gwĩta Gen Z, nĩ ti gĩkundi kĩerũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ciana cikũrĩire o bũrũri-inĩ ũyũ na magakorwo ciaca-inĩ citũ. No nĩ harĩ maũndũ mekĩkĩte thĩinĩ wa mũtongorerie wa bũrũri, tondũ andũ aya makĩrĩ kuo o hĩndĩ ya Moi wa Kibaki, marĩ kuo hĩndĩ ya Kibaki, I mean ya Moi, na marakĩrĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru. Nĩ hagĩte na ũhinyĩrĩrania, kana thirikari nĩ ĩhinyĩrĩirie andũ ethĩ na mĩbango ĩrĩa yamerĩire ĩkaga kũhingia. Akorwo nĩ ta university funding model, ĩgakorwo nĩ thĩna mũtheri. Wakorwo nĩ ũrĩa merĩirwo mawĩra makaga. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, thirikari, mĩbango ya thirikari ĩgakorwo nĩ mobilization ya andũ aya gũcokanĩrĩra na gũkorwo na mũgambo ũmwe, na magakorwo na rĩciria atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũteithia bũrũri ũyũ kũgarũrũka. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, mena kĩndũ kĩramarehe hamwe, mena kĩndũ kĩramanyitithania. For example rĩ, rĩrĩa campaign yekagwo rĩ, merĩirwo mawĩra maingĩ mũno digital. Makĩrwo wĩra wa thirikari ndũrĩrutagwo ũrĩa warutagwo. Makĩrwo ungumania nĩ ũgũthira. Makĩrwo nĩ makaheo free university education. Makĩrwo tũgakorwo na free Wifi Kenya ng'ima, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩgũraga data. Maũndũ maingĩ mũno nĩ meranĩirwo. Rĩu ũrĩa mekĩte rĩ, makuĩte ngoro, magacoka harĩa moria kĩũria, magatuĩka rĩu nĩ akũnyitwo makĩhũragwo mbuti ya Subaru, arĩa angĩ magatuĩka nĩ manjia kũnyitwo. Mauga nĩ mauga finance bill ĩrĩa yathondekwo, for example 2024, atĩ thĩinĩ wa finance bill ĩno hatirĩ maũndũ marĩa twerĩirwo na tũtikwenda finance bill ĩno, nĩ ĩratũhinyĩrĩria. Ambunge magathiũrũrũka makiugaga atĩrĩ, tũtigũcenjia ona koma, tũtigũcenjia ona koma, tũtigũka ũguo mũrauga, ĩno ĩkũhĩtũka mũkũmĩnyua ta ndawa ona ĩ ndũrũ. Rĩu nao magakorwo mena gĩtũmi gĩa gũcokanĩrĩra. Nakĩo gĩkĩro kĩa Mount Kenya rĩ, tũkoragwo na common threat, interest imwe, thĩna ũmwe na wendi ũmwe. Akorwo nĩ ta rĩu andũ arĩa me Mũrang'a rĩ, andũ acio othe rĩ, kũrĩ mũndũ wĩ Mũrang'a nĩ mũrĩmi wa macani, kũrĩ mũndũ wĩ Mũrang'a nĩ mũrĩmi wa kahũa, kũrĩ mũndũ wĩ Mũrang'a nĩ aigĩte ng'ombe ya iria, kũrĩ mũndũ, you see, andũ acio othe rĩ, arĩa nĩ andũ a biacara, cooperative ciao nĩ ihinyĩrĩrĩkĩte mũno, maũndũ marĩa mothe merĩirwo. In fact thirikari ya UDA ĩka campaign nĩ ta kamũkwa mameretie, kahũa gaitũ, macani maitũ, you know, na mũcere witũ, ngano, indo ciothe nĩ ta kamũkwa mameretie. Rĩu andũ acio rĩ, nĩ wonire makĩnyitana marĩ othe na makauga tũgũthiĩ ũũ. Rĩrĩa Uhuru arũgamĩte gĩtĩ gĩa President Mũgathe Uhuru rĩ, nĩ wonire tũkĩnyitana tũrĩ ithuothe tondũ twarĩ na kĩndũ gĩatũnyitithanagia. Ona rĩu rĩ, twĩna possibility atĩ no tũikie kura kĩondo kĩmwe. Ũgwati ũrĩa tũngĩkorwo naguo mũnene mũno nĩ atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩno rĩ, nĩ kũroneka ta gũtegũkorwo na presidential candidate kuma kĩrĩma. In fact tũngĩaga kwĩmenyerera rĩ, ona no kwage running mate. Alright, na Kuma ngwenda wambe kĩrĩma. ũnyitĩrĩre issue ĩyo ĩyo ya candidate, whether nĩ presidential candidate kana nĩ deputy kana running mate for that matter, nĩguo tũigue. No nĩ gũkorwo na twĩna gĩtũmi na nĩ kwagĩrĩire andũ a kĩrĩma marie na mũgambo ũmwe. Alright. Reke nyambe njoke oro kĩũria-inĩ kĩu, bwana Jimmy, gĩa kũrania atĩrĩrĩ, rĩu mbeũ njĩthĩ, tondũ of course ũrĩa bwana Ngoima agĩtarĩria nĩ makoretwo kuo, no rita rĩrĩ maronekana ta mambararĩtio kana hihi magakĩyambararia, one of the two, na njĩra ya kuga atĩ nĩ maraiguĩka ta mena uge. Rĩu ũngĩringithania uge ũrĩa Mount Kenya ĩragwo ĩnaguo wa kĩũteti na ona tũngĩringithania na 2022 ũrĩa kwahanaga, kĩrĩma nĩ kĩrĩkanaga nĩkĩo kĩanyitire itemi rĩnene mũno President William Ruto kũingĩra, na mbeũ njĩthĩ nao nĩ moka na mumo wao na maũndũ marĩa mothe moka namo, kĩrĩma nĩ gĩgũcenjanio hihi? Kĩrĩma gĩtingĩcenjanio. Kĩndũ kĩa mbere, kĩrĩma gĩtũire kĩrĩ oho na gĩtũire kĩathanaga na gĩtũire kĩonanagia njĩra kũrĩa Kenya yangĩ othe. Nĩ our common interest, ta ũrĩa bwana Ngoima auga rĩ, our common interest, kĩndũ kĩa mbere nĩ ta ithuĩ tũbindaga 3/4 ya andũ aya angĩ. Tũmabindaga na kĩ? Tũmabindaga na product citũ nginya mĩciĩ na ona nyũmba, tondũ ta rĩu wĩ gaciĩ wakĩte nyũmba rĩ, ndũngĩkomborithia, ndingĩkomborithia my neighbor kana ngomborithie my cousin ko tondũ ithuothe tũrĩ twĩ mũciĩ ũmwe. So koguo tũtũire tũrĩaga andũ, no ti kũrĩa andũ atĩ ũguo, no nĩo tũtũire tũrĩaga. Koguo Gen Z ĩno rĩ, na nĩ ndenda kũregana na my brother, my senior, nĩ anderete, although tũtikĩiguaga gĩciaca mũno. Harĩa ha nyamũ ĩno areta Gen Z rĩ, it is a replica of 1992 system. Yarĩ ya andũ andũ makahinyĩrĩrio nĩ systems, previous system gakalipuka. Bahati mbaya karipukire mũgathe my President William Samoei Ruto. It has been a systematic error, tondũ ta rĩu rĩ, hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ĩyo tũgĩũka nona nĩguo ngũmeraga ithuĩ tũkĩambĩrĩria rĩu university, tondũ ithuĩ twaingĩrire university 20 2000 and 2003 kwenderea hau ko twarĩkagia cukuru by 2001. Kibaki revolutionized university education in this country, or rather tertiary education, tondũ gĩthomo kĩarĩ gĩa a chosen few. Graduates arĩa mwarĩ nao nginya icagi-inĩ cianyu marĩ atare, na nĩ wamenyaga mwanake ũcio nĩ graduate. Rĩu when Kibaki revolutionized education, ekire atĩa? Ahingũrire njĩra. Uhuru nake rĩ, agĩũka na in the same system rĩ, akĩhingũra kĩndũ joint admission board rĩ, ĩkĩanjia kũ, kũ, makĩamba makĩũraga kĩndũ gĩetagwo parallel program. Makĩmĩkĩra jab-inĩ rĩ, makĩanjia kũgaĩra nginya private university students. So what do you what, what, what does that tell you? Twina a period of 20 years of graduates, tuge ona from 2005 going on a ciĩte 15 to 20 years, eh? So where were those graduates? Nobody planned for them. No nĩ mwahingũra, you have done the right thing. Education has got, we are more literate as a country. Maũndũ maitũ no marathiĩ ũrĩa wega, no no wamabangĩire? Nobody ever planned. And Uhuru himself nĩ augire he mũthenya ũmwe nĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo youth bulge na nĩ ĩrĩũka ĩlipuke. Bahati weka corona nĩ kamũteithirie tondũ ĩno ĩngĩaribũkire hĩndĩ ya mũgathe Uhuru. So basically nĩ a new voice. What has happened nĩ atĩ ta rĩu ithuĩ twĩ millennials, tigana na rĩu aya nĩ matũikarĩra na nĩ matũhũra mbara njũru mũno tondũ acio aya nĩo aciari aitũ. Rĩu ithuĩ ka voice gaitũ nĩ kambaga we are the last respectable citizens who respected parents or even who respected society. After that, everybody went their way. No, I understand. So o mahingũrĩirwo njĩra icio ciothe na gũkĩaga mwerekera kumagia kanitha, kumagia society, nĩ hĩndĩ tũracokire kuona athuri a kĩama ta rĩu, for instance, in the Kikuyu kingdom mambĩrĩria kuma nĩ twambia mbũri icio maũndũ ta mau niĩ ndiamaigua ona 1997, 8, 9, 2000. Maũndũ ta mau matia, there were a very few people who are following. No rĩu thaa ici ona ndĩ mũthuri wa kĩama, koguo nĩ tũthiaga, no rĩu bado mĩaka yakwa na kũheo kĩrera kaũndũ itanyitĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, no tũrathiĩ tũkona mũndũ ũyũ reasoning ĩyo ĩkaregana. So nĩ hĩndĩ tũranjia gũkuũka twĩ our own selves. Koguo the problem is not kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari, and I want to remove that one because it is a systematic error. Alright. Tareke tũigue kana bwana Kimani nĩ ekũhota gũtũigananĩria in terms of numbers, tondũ nĩ ndaigua bwana Ngoima arehe issues na nake bwana Jimmy nake acirehe na njĩra ĩngĩ. In terms of numbers, bwana Kimani, yuthi aya rĩu mokĩte na ũrugarĩ na nginya rĩu no mena kambĩini ĩretwo Niko Kadi, nĩ makoretwo kuo mĩrũrũngano-inĩ na rĩu nĩ gũkoretwo na kĩrĩma nakĩo numbers ciakĩo kuma kahinda we no cigĩkoretwo cigĩtambũrwo. Kura kĩrĩa ratiri ĩkũgwa mwena ũrĩkũ? Wa mbere tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna mĩyuthi mirioni 14 gatagatĩ ka andũ arĩa mena mĩaka 18 gũthiĩ nginya 35. By 2022 arĩa marĩ registered gũikia kura marĩ mirioni 9, na arĩa maregire kũregisterwo ona meho marĩ mirioni 5, right? Arĩa mataikirie kura ona maregistrĩte marĩ mirioni 8. Kwĩrĩkaga namba nene aya nĩ mbeũ ĩno nini nĩyo yaikarire mũciĩ, na andũ matikaraga mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya. Makoragwo na itũmi iria itũmaga mage gũ participate kana gũkĩra magabange raini. Ũngĩcoka thutha combine ũguo Kamau na my brother Gĩkwa. Gĩkwa atarĩria nĩ atĩ othe maria kĩndũ kĩmwe. By the way, ona aregana auga ũrĩa Kamau ekugĩte na ũrĩa atarenda ku admit nĩguo ekugaga. Aca. Nĩ ihinda ndaregera. This is what I mean, eh? Kibaki rĩ, oka akĩoya bũrũri ũyũ rĩ, andũ nĩ makinyĩte handũ makatuĩka accustomed to bũrũri mũru. Mĩaka yake 10 akĩgeria ũrĩa ahota, akĩhe andũ mwĩhoko bũrũri no wagĩre na opportunities no cikiriĩtwo. Ũndũ ũcio ũkĩanjia kũingĩra andũ meciria atĩ andũ no mathiĩ magũre kibikibi. No ririkane Kibaki ĩyo nĩyo yarĩ revolution kũrĩ andũ ethĩ na boda boda, ithuĩ tuwe cia mĩithikiri iria njamba yacoceraga mwakinya karĩma na nĩ ũkũmĩrĩte gakwĩra haha njamba nĩ ũkumba tũtindĩke twakinya harĩa ngwĩke atĩa ngũkue. Kibaki oka akĩrehe revolution, nduka cia marĩ marĩ ikĩhingũka, andũ makĩmenya no ũthiĩ China ũkarehe marĩ marĩ na indo ingĩ nyingĩ tondũ okire akĩhingũra economy. Mũrũ wa Ngĩnoka rĩ, aheirwo economy ya ĩtarĩ na thirĩ mũnene na ya stabilizĩte, koguo nĩ ta meri ĩkũrutĩtwo kũrĩa kuma na makũmbĩ. Ĩroka still waters. Kwahorera rĩu yatuĩka still waters na meri ĩno njerũ no ĩhote gwĩka atĩa gwĩtwara. Nake agĩka akĩoerera harĩa Gĩbakĩ akinyĩtie, nake akĩrehe mĩaka yake 10. Mĩaka ĩno yothe yuthi ndĩanjĩtie kũigua ruo kĩratũ-inĩ kĩrĩa ĩkĩraga. No nĩ yanjĩtie gũkũra na ĩkonania sign nyamũ ĩno nĩ ĩrĩripũka, bomu ĩno nĩ yanjia gũtara. Na Uhuru agĩtwĩra ĩno youth badge tũreganĩra he handũ ĩrĩkinya ĩke atĩa ĩripũke. Thĩna wa President Ruto rĩ, okire akĩ inherit bomu yanjĩtie gũtara no akĩenderea gũikara ta ũrĩa Ategũtegũra. Uhuru, ta ũrĩa Uhuru maikaraga na ũrĩa Kĩbakĩ maikaraga, no matiarĩ na thĩna ũrĩkũ, tondũ ũkakora economy ĩna thirĩ wa trillion 8, ekora agĩ collect ciringi 1000, ciringi 700 makinyĩtie 500 nĩho akorereire 550 cirathiĩ kũrĩha mathirĩ, no we nĩ arenda mena andũ ake maiye o ta ũrĩa bũrũri ũtũire wĩiyĩtwo, tondũ bũrũri ũyũ ũtũire wĩiyagwo, although tũthiaga tũkũrĩte na wĩici. Kĩbakĩ tũtiaiyaga mũno, Uhuru agĩũka agĩtwĩra tũiyaga birioni 2, aya maingĩra matwĩrire rĩu ona tũtingĩhota gũtara cikinyĩte industrial level, industrial level tũtingĩthiĩ, no tũgĩthire manufacturer level. Ĩyo nĩ level ya wĩici. No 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 igua rĩmwe andũ aya nĩ mangeragia tondũ maugaga atĩrĩ, this miracle is happening in 3 years. Reke arĩkie point yake, nĩ ngũkũhe kanya ũcokie. Ndinakũrũgamia ũkĩaria, reke njarie. Now, rĩu thĩna ũrĩa wĩna Ruto rĩ, Ruto is not necessarily the worst of presidents. Thĩna wake mũnene nĩ atĩ nda understandire youth ĩno rĩ, Kĩbakĩ amĩheire free primary education ĩkĩthoma yothe, Uhuru oka akĩmĩra 100% transition, gũtirĩ mũndũ warĩkia primary ũtegũthiĩ secondary. Acoka akĩrĩkia atuongerera universities na ongerera funding, koguo arĩa othe marĩkirie secondary rĩ, mothe ũgĩire C plus ĩrwo nĩ egũthomithio nĩ thirikari. Ndiũĩ kana nĩ ũrona tũkinyĩte handũ bũrũri ũyũ ũka graduate makĩria ma anake na airĩtu mirioni 1 mwaka, tũgacoka tũtira create mawĩra mamaigana, no nĩ marona tũgĩthiĩ harambĩ na gũkũ gwitũ Rift Valley tũkuĩte mbeca ũũ, na ndagĩtarĩ aratwarithia kibikibi, ndagĩtarĩ mũndũ wagĩte ĩ arĩkia ĩ agĩthiĩ agĩthoma medicine mĩaka 6, ndarĩ wĩra, aratwarithia kibikibi, akona mũmbunge wĩna cira wa gũbũnji maratathi ndathomete nginya secondary. Athiĩte harambĩ na mirioni ta 10, akĩhosti andũ akamahe makĩria ma mirioni 400 cia kibikibi, na andũ maũndũ macio mothe marakara mao makaingĩha magakĩra. Kĩrĩa gĩgũtũma nĩ maikarire hingo ya Gĩbakĩ matiũkĩrie kũvote, hingo ya Uhuru matiũkĩrire, ona hingo ya Ruto agĩcagũrwo ĩno 2022 matinokĩra. Kĩrĩa gĩgũtũma mokĩre nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ maingĩhĩte ũũ atĩ marakara mao na maũndũ marĩa monete makarealize tũtingĩkoma rĩngĩ. Andũ arĩa matarĩ maramenya Tũikĩrie oro Ngĩrĩkie, hanini. Okay. Amba ũrĩkĩrĩrie tu tũcoke Ngĩrĩkie tũikĩrie. Njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa mareciria youth nĩ gũthaka ĩrathaka rĩ, matiũĩ kĩrĩa kĩmetereire haha 2027, nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe tũtionete makiumĩra 2024. No na by the way, aingĩ ao matirĩhaga tax, mati-affectagwo in so much ways nĩ finance bill ya 2024. Na njĩra No nguhĩ, Bwana maumĩrire na Kimani. matũkũya nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ gũkira ũguo makarigwo, ĩ andũ aya marakua bũrũri atĩa? Wanyita kĩu nĩkĩo gĩgatũma andũ maumĩre 2027. Waigua makiuga niko kandi rĩ, na marathiĩ handũ mara explain nginya gũkũ nĩ mwametĩte makĩmwĩra niko kandi nĩ kuga gĩkĩ gĩothe nĩ ndĩrarĩkia ndĩna kandi ya mũi. Na njĩra nguhĩ tũranie atĩrĩrĩ, Bwana Kimani, na kĩũria kĩu ngwenda ndĩkĩũrie generally kũrĩ ithuothe, tũcokie na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Gatagatĩ ka Mount Kenya na yuthi, nĩ mwena ũrĩkũ ũgũkorwo na uge wa kĩũteti? Mount Kenya na yuthi me kĩndũ kĩmwe. Me kĩndũ kĩmwe, bwana Kĩgwa? Na niĩ nguga atĩrĩrĩ, matirĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ wa rĩrĩ, Mount Kenya rĩ, noyo ĩna majority of the youth. Ona the numbers in terms of ũrĩa wĩgwĩka atĩ But Andũ ũngĩtukania mathiĩ- ciothe cia Mount Kenya na cia bũrũri mũgima. Ah, to mũhaka cia bũrũri mũgima. Aya mekaga atĩrĩrĩ, we will still go back to our normal tribal voting blocks. Koguo youth ĩyo no ĩgũtawanyika. All right, all right. Ya Mount Kenya rĩ, nĩ kuongerera tũgũkorwo. Ũguo nĩguo UDA Oh, marahope. alright. Ĩĩ, Icio- it is a icio fact. icio nĩ dreams. Ĩyo nĩ Oh, fact. all right, abo nyite reke Tondũ twambe as long tũigue as matigakorwo Bwana Kamau magĩcagũrana nake. mena institution. Bwana Kamau, kĩũria no kĩrĩa gatagatĩ ka Mount Kenya na youth nĩ a megũkorwo na uge mũnene wa ũteti 2027 in terms of votes? Mount Kenya kũringana na siasa iria ciĩkuo ndagĩka ĩno ĩ opposition. Youth harĩa marĩ ndagĩka ĩno me opposition. Na tondũ na mauga marĩ tuko kandi na tũrenda kweheria ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, to nginya magĩkĩre ũrĩa wĩ opposition. Koguo rĩ, Mount Kenya na youth me mwena ũmwe merekeire WhatsApp thirikari. group nĩ ĩmwe. Me WhatsApp In fact, group ĩmwe. ũngĩrauga- in fact, Merekeire ũngĩrauga- thirikari. Nĩguo ndĩũrie atĩrĩrĩ, Ũngĩrauga mauga me atĩrĩrĩ, WhatsApp group. Atĩrĩrĩ. Ndauga atĩrĩrĩ, Abaũrie- abaũrie ĩgũthiĩ on the- Kĩmani ĩgũcoka on the tribal voting block, tondũ aya marauga atĩ Mount Kenya tarĩ o ithuĩ tũhũraga Ngũrie kĩũria, bwana Eh, arĩa me Rift Valley, they also have numbers. Kĩmani- Nao rĩu Tũraria ũhoro wa Kĩmani- Mount Kenya haha. Abaũrie kĩũria Rĩrĩa nĩguo kwarĩ- ndĩrenda Bwana Kĩmani rĩrĩa tũigue kana hihi ena anja ya kĩũria rĩrĩa kĩu. kwarĩ na Gen Z demonstration rita rĩa mbere kuma rĩrĩa thĩ yombirwo kwarĩ na demonstrations in 119 urban centers. Akorwo nĩ Kiambu ĩno itũ, hena ka demonstration ge Thika taũni, he kangĩ ke harĩa Makongeni, he kangĩ ke haha Juja, kuma Juja he kangĩ ge Toro, kuma Toro he ĩngĩ ĩ Gĩthũrai, he ĩngĩ ĩ Ruiru Nĩ andũ taũni. mathondekire mbeca. Na bũrũri Tũ spiked. mũgima rĩ, Nĩ bũrũri andũ mũgima mathondekire rĩ, tũbeca. ta thikĩrĩria, mũthikĩrĩrie Jimmy, bũrũri mũgima nĩguo hana. Nĩ gũ-spike ya Youth ĩrĩa spike yuma rĩ. Eldoret rĩ, na ĩrĩa yuma Kericho rĩ, ĩyo ti Gĩkũyũ. No othe Ũkĩra rĩ, Gĩkũyũ arĩa gwitũ kũu. mauma Garissa rĩ, onao ti Gĩkũyũ. Alright, No rĩu rĩ, ĩyo nĩ narrative ya kwenda kuonania atĩrĩrĩ, atĩ youth ĩgũ, let me tell you, mũyuthi ũrĩa wĩ Eldoret ena thĩna wa kũrĩha education. By the way, Exactly. reke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ ũra understand in, by the way, if incompetence nĩ rĩ rĩtwa ĩngĩtagwo UDA, nĩ ũra imagine Nĩ inyuĩ, minister wa gĩthomo abotige thirĩ ũrĩa mwatũtigĩire rĩu ona kwamba gwĩciria minister wa gĩthomo agĩtangatha akauga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana ciana mirioni 2 nĩ ikahingũra cukuru, amba ũrũgamĩre hau. Wamaire the biggest capitation kwanza mwaka ũyũ. Reke njuge kaũndũ kamwe, nĩngwenda kwamba kuga kaũndũ kamwe ũtanĩkĩrie. We gave them the biggest capitation, 44 point something billion, na matakĩrĩ maneana mbeca ta icio mwaka Wona mũgima. twacokereria ngũhe o mũndũ kanya auge kaũndũ kau kangĩ, na by the way twĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwarĩrĩria. Nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ kandi ya Ruto na Kindiki. Aya nĩo thĩna witũ. Na nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ politics cia kũhũthĩra projects, na no tũkwaria ũhoro wĩgiĩ Uhuru na Gachagua kandi ĩyo. Koguo maũndũ nĩ maingĩ. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokeria, no mũndũ ndagate point ĩrĩa auma nayo oro hau ũguo. Andĩũraga mũnyitĩrĩre. Mũno. Nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya, no hĩndĩ Ndĩramenya twarĩ na hakwa. ndereti nĩ tũracokereria. Ndĩramenya hakwa harĩa agereire. Hakwa nĩ Kamau. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza tune yako, dial star 811 star 615 hash. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Is what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial star 400 hash, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatun za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio hookup legit ya entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV, na ngwĩciria debate ndĩnathira rĩrĩa tũthiĩ kũingĩria rĩu hanie tarĩ hĩndĩ ya hiũha makĩria. Na nĩ wega tũkorwo tũkĩrika oro thĩinĩ wayo. Twĩna maũndũ maigana ũna ũguo marĩa tũgũkorwo tũkĩũrania ũtukũ wa ũmũthĩ, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ tharano ya kura thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Tũkwambĩte kwarĩra mũthingi tũkĩũrania gatagatĩ ga kura ya Mount Kenya na kura ya Gen Z, nĩ ĩrĩkũ ĩgũkorwo na ũritũ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Kĩũria no kĩrĩa tũrorania, hihi nĩ ũrona ta kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya cikaiganĩra thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe? No ũthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra woni waku. Nĩ njũĩ Mũmbi wa Chege nĩ egũkorwo na ihinda rĩa gũkorwo agĩtũthomera mamwe ma moni marĩa magũkorwo matũmĩtwo, no kwa ihinda rĩrĩ reke nyambe njokererie na rĩu tondũ tũgũtigĩte ithuothe twĩ igũrũ, by the way, tondũ Nĩ ithuothe nĩ rĩu nyuma ndiũĩ nũ. Nĩ niĩ No ngũrĩkagia. reke rĩu Aca reke heane ndirakwambia. mũtaratara, reke heane mũtaratara nĩguo tũgerie kũhiũha, tondũ nĩ njũĩ twĩna maũndũ maigana ũna ma kũhutia. Ngwambĩrĩria oro haha ũguo mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe tũrĩkĩrĩrie ndeto ĩyo, tũcoke tũingĩre ũhoro wĩgĩmainie na kandi ya President William Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki kũingĩra kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũgeria gwetha kura icio. Bwana Ngoima. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tũngiuga Mount Kenya ĩ opposition na Gen Z me opposition rĩ, ngwenda kũmĩ summarize na njĩra hũthũ mũno. Mũgathe Uhuru wa Kenyatta akiuma State House, budget ya State House yarĩ birioni 4. Budget ya State House rĩu nĩ birioni 17. University cia Kenya, ũraigua university ta Jomo Kenyatta University ĩrenda gũ collapse nĩ ũndũ wa birioni 8. Wathiĩ wathikĩrĩria ta University ya Nairobi ĩrenda kũgwa nĩ ũndũ wa birioni 16. No State House nĩ ĩrarokĩtwo birioni 17. State House gũtirĩ mũndũ ũthĩnjagĩrwo kũu cancer. State House gũtirĩ kĩndũ kĩ-manufacturagwo. State House gũtirĩ research ĩkagĩrwo kũu. Kũratuĩkire State House nĩ andũ othe maka Rĩu rĩ, ndakwĩra atĩrĩ, rĩrĩa ĩranjia kwarokĩtwo birioni 17 rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩ-manufacturagwo kũu, gũtirĩ research ya cancer, gũtirĩ mũndũ ũthĩnjagĩrwo kũu, gũtirĩ mũtumia ũciaragĩra kũu. Aya maugaga Mathĩna aya maugaga birioni 4, aya mathĩna maheni. marĩa maronwo nĩ Akenya, na mwanake mũnini ũthiĩte thukuru agathoma nĩ ekuona birioni 17 na akona birioni 4. Mathĩna mau nĩmo makaruta thirikari ĩno gĩtĩ-inĩ. Alright. Reke nyambe thiĩ kwĩ Bwana Kĩma nĩguo Bwana Jimmy Ashe. a summarize ũhoro ũcio tondũ nĩ ndĩramenya no arĩtetera thirikari. Bwana Kimani, hena kaũndũ ũkwendete kũrĩkĩrĩria na ndagĩka ĩmwe tu? Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, UDA rĩ, nĩ tũmahete rũtha rwa kũrota ũrĩa wothe mekwenda. Na ona mecirie na kwenda kuga atĩ anga yuthi ya Mbaruhia ĩgeka ta maithe mao, yuthi ya Njaruo, makariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũyuthi mũnjaruo mũthomu ĩ arendia mbembe Konele ena ndigiri ya BCom mũhuko. Atũire acagũraga Raila. Hold on. Magacoka Raila ũcio ndarĩ kuo mathiĩ makamũ. No, Nĩ atũire- mũkamenya nĩ Raila mũkamenya ararĩ Raila- mwĩhoko wake. nĩ mũkamenya Raila ndarĩ kuo. Mentality ĩyo rĩ, nĩyo ndĩrenda gũcoria ũrĩa gũcenjia. Bwana Kimani ambe arĩkĩrĩrie. Mũyuthi wĩ Gĩkũyũ rĩ, right? Ũtarĩ wĩra rĩ, arendia matunda akĩrĩagwo nĩ thĩna. Mũyuthi ũyũ ena nyina aratwara mũrimũ either nĩ cancer kana nĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga ya ndĩra, right? No nĩ arona maũndũ maya mothe Bwana Kamau araria ũhoro wamo, akĩonaga ũguo wothe rĩ, agacoka athiĩ Kenyatta akerwo mũtambo ũrĩa nyina kana tatawe kana wangĩrahũrirwo radiation naguo wathũkire December, ũrabatara mirioni 700, no State House ĩraheirwo birioni 17, no ũcio ndũngĩgũrwo. Maũndũ mamwe. Arĩ o hau rĩ, horera we nĩ ũkwaria we, tũtige kũhe karuo ta Ĩyo nĩ nyaga. propaganda, ĩyo nĩ propaganda rĩ. Arĩ o hau rĩ, akaigua carĩ anjia gũthiĩ aheo ng'ano cia marimũ atĩ anga amba arĩhe mwaka mũgima na nĩ ĩrairwo birioni 120, na icio ci ng'ano cia marimũ tũ we ndũhore, Mũgekaga ciha, ci collection We itũ ĩngĩrakinya. nĩ ũkũheana ciaku No wega Bwana horera. Now, Kimani. rĩu we ũrie maũndũ maya mothe rĩ, na mũndũ ũmwe ũmenye nĩ twathomithia akinya university acokerwo wĩra ũrĩa ũroneka no athire agatuĩke maid Dubai nĩ president mũgima, na macokanĩrĩrio na mamba maiywo mbeca makinya kũrĩa nginya wĩra gũtirĩ makahũndũka. Arabu rĩu wĩcirie atĩ magoka manjie kuga niĩ ndĩ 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 atĩ anga tũrĩ mbaruhia ithuĩ tũrauga tu tamu. Alright. Aya makona nduma mũthenya. Alright, alright, reke twambe Aya tũigue Bwana aya Jimmy. aya rĩ, aya kĩndũ kĩngenagia Na na nĩ ũhoro gũ-summarize. ĩĩ ona nĩ gũ-summarize kĩndũ kĩngenagia na aya rĩ, monaga o tũkĩona o nduma icio na tũkaga tũkamaringa. Reke ngwĩre atĩrĩ, ndakwĩra ona mũndũ mũgĩ na mũndũ mũthomu nĩ amenya thĩna ti thirikari ĩno ĩho. Number one, No thirikari no nĩyo ĩkorwo ĩratuĩka affected no na ĩkorwo thĩna na ũrĩa warĩ rĩrĩ, kuo. it is a systematic problem. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wathomaga tani ndathomaga 2003 4 5 6, nduka ndingĩanjia kuga atĩ William nĩwe my problem. Even my previous governments have been a problem. Kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo Bwana Jimmy rĩ, nĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka. Gĩthurano gĩkĩ As rĩ. to whether issues icio ciarĩ kuo rĩ, na ngwĩciria nĩ twaciarĩrĩria wega. Nĩ cikũ Nĩ cikũ blow. affect. They will affect, definitely they will affect. Alright. Because the narrative of the opposition is geared towards thinking na kugeria kuonia andũ atĩrĩrĩ, thĩna wanyu nĩ William. Narrative President kana- Thĩna Huyu witũ president of thĩna the witũ narrative. nĩ narrative. Mũtigecokeria Narrative. thirikari nĩ ĩrĩkũ? Agĩtuĩke thĩna witũ. Na thirikari narrative nĩ rĩrĩ, twambe turute wĩra na nĩguo ithuĩ tũramonia Wĩra ũrĩkũ atĩrĩrĩ, we mũraruta? speak with actions. Twambe Alright. tũmonie okorwo nĩ affordable housing, ngoi makĩgera harĩa Twanjie rĩu cia affordable housing. akona Tũmĩtue debate barabara haha. nĩ ciahingũka rĩu Alright. mathabu mao na maũndũ maingĩ rĩ, Thank you, thank you. ona angĩ maugĩte Safaricom ndĩkendio ngaki story Of course, nyingĩ tũtirauga Mena atĩ mathabu tũtirarĩ ũmwe wa arĩa nani twĩna rĩrĩ, we have a different opinion. Actually, I would want to sit down with you twĩke the math, the system they were trying to use to try and give value for Safaricom. Alright. Nyambe ndĩmĩkirie ũguo Kimani no to discuss, no to discuss nyamũ tu ndagĩka 10 Acha. cia affordable housing na Safaricom. Ũmũthĩ ndirenda tũthiĩ thĩinĩ wa issues icio. You see, mũndũ arenda gwĩtua ta ithuĩ twathiĩte thukuru Acha, but it's Amba factual. ũnjĩtĩkĩrie, reke It's nyambe very njoke factual. haha. There are very No, we many can ways be of given doing 10 minutes only. Bwana Jimmy. 10 ndagĩka 10 Bwana tu. Jimmy. To discuss Safaricom ũyũ na affordable housing. Tondũ nĩ tũgũte mwerekera wa Nĩkĩo kĩrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũkwenda rĩu kwarĩrĩria. ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona kura ĩno ya 2027, ona ndirona ithuĩ tũtirĩ na opposition. Opposition itũ nĩ rĩrĩ, Opposition how to sort out, how to sort out the issues that are lagging and the issues that are making people cry. And ũguo mũkenya wa kawaida. Alright. Ĩĩ, o mũndũ wa no aya Na no by the way, biacara mwaka ĩyo wa kana it is already in the pipeline. Maheanaga Abo- excuses. abo nyitĩrĩre oro hau ũguo, rĩu nĩguo Excuses. tũingĩre Tũtirĩ thĩinĩ. mwaka wa mbere. Ta rĩu aya matũtigĩra tririoni 9 rĩ, what Ciake. excuse are you telling? Nyitĩrĩra oro hau ũguo, Kaĩ nyitĩrĩra By the hau way, ũguo. tareke abotige nona hau agwetera tririoni 9, I will tell you the entire borrowing ya thirikari ya William Ruto in 3 years, they have makombete 60% of what Uhuru borrowed in 10 years. Let me ask 3 years. About Mathabu rĩ. Magacoka rĩrĩ, thikĩrĩria about Mũthũ wa- ithuĩ ndwaria. Nĩkĩ Nĩkĩ Jimmy? Atĩrĩrĩ. Mathabu ma mathabu No, no, ma no, no. muthuri wetagwo na Ngai amũige handũ hega wa Gĩbakĩ agĩtũtiga 1.8 trillion kana something of the sort rĩ. Uhuru agatũtigĩra 9 Anja no nyende trillion. ũreke njokie. No, the question is, Rĩu rĩ, nĩ mwathondeka maũndũ mau mothe mwatũtigĩra mwatũtigĩra youth bulge na Bwana mwatũtigĩra thirĩ ũngĩ thirĩ mũgũrũku Youth bulge he mo youth ta rĩu thaa ici rĩ thaa ici ona mbeca iria tũrakomba thaa ici Abo cirathiĩ nyitĩrĩra recurrent ũguo, expenditure Bwana and pay for your interest of your loan Ũguo nĩ ũkwĩra andũ arĩa me marathana matirahũthĩra ngiri. Nĩ ngatho mũno bwana Ũngĩkopa atĩa ũkarĩha Njĩtĩkĩria- thirĩ? Ũngĩka atĩa? You grow the economy. How are you growing the economy when it is already stagnant Njĩtĩkĩria na gĩtĩo because kĩingĩ of mũno the bwana loan Jimmy nĩguo of your tũkorwo borrowing na tũkorwo na Samoda Na mũndũ ũcio ndarĩ college Nĩguo ici gĩkombo, arĩ deputy president. Alright, bwana, nĩ ngatho- nĩ ngatho bwana Kamau. Njĩtĩkĩriai tũkorwo na some order nĩguo tũkorwo tũgĩtakwo issue ĩrĩa tũrenda tũmĩrĩkĩrĩrie. Kwĩna maũndũ maingĩ nĩ njũĩ, kwĩna ũhoro wĩgiĩ wa maũndũ macio ma economy, kwĩna maũndũ ma ũrĩa economy ĩrakũra na maũndũ macio mangĩ, no ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora ũrĩa kura cia kĩrĩma cigũkorwo cigĩtharanwo kana ciracorerwo nĩ ateti. Na nĩ wega twambĩrĩrie haha na kũrania mũmbunge wa kũrĩa Laikipia East, Mwangi wa Kĩonjũri, mũthia-inĩ wa kiumia nĩ araugire atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya President William Ruto arabatara o kura gĩcunjĩ kĩa 30 tu harĩ kura cia Mount Kenya, na angĩona kura icio gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kura cia Mount Kenya nĩ aingĩra thĩinĩ wa second term. Nĩ wetĩkanĩria na ũhoro ũcio bwana Kamau? Rĩmwe wanasiasa na makĩria arĩa me mwena wa UDA rĩ, me thĩ yao, maraikara thĩ yao na me in denial. Waigua mũndũ akiuga tũrabatara 30% rĩ, nĩ kwanjia kũ downgrade meciria make na kũ downgrade expectations ciake, tondũ nĩ aranjia kũmenya atĩrĩrĩ, ona icio 30% itikoneka. Andũ arĩa masapotaga Raila Odinga rĩ, maugaga tũrari kuoya 30% ya Mount Kenya nĩgetha tũ win presidency. Ĩkoragwo ĩ njĩra ya kwĩ downgrade. Wamenya nĩ wate andũ rĩ, ũkanjia kuga ndĩrari kuoya 30%, na hĩndĩ ĩyo ũrauga ũguo rĩ, ũrageria gũtwenderia atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndĩroire andũ a Nyanza, nĩ ndĩroire andũ a Western Kenya. Na debate ĩyo no ĩkorwo ĩ njega mũno korwo Jimmy no etĩkĩre tũmĩtware ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtwara, Ngwenda ĩthiĩ tũgathikanĩrĩria ĩhoreire. Wega, Jimmy agathikĩrĩria na niĩ atiga kwaria ngamũthikĩrĩria, tondũ rĩrĩ figures ici nĩ gwĩkwo ciĩkagwo. Number one, angĩkorwo tũrauga for example Mount Kenya ya register wega as voters rĩ, ĩtwa register twaguo nĩ kũ register, tũkona kura between 8 million na 8 million na 9 million. Tuoya kura toguo nĩ kuoya tũnganie na ciũkorwo cirĩ kuo, kana ona akorwo tigũthiĩ kũu guothe rĩ, tũgĩkorwo between 7 million na 8 million. William Ruto agĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya atĩ nĩgetha atuĩke president arĩ na icio 7. Wanyita rĩrĩa ũrauga 30% rĩ, 30% ya 7 rĩ nĩ kĩ? No ndũĩ citirongerereka Mount Kenya. Amba ũthikĩrĩrie. Tondũ guothe cigũkorwo Ndĩrenda around wambe 28. ũthikĩrĩrie, tondũ gũthikĩrĩria nĩ kĩndũ kĩna bata. Alright. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũngiuga for example rĩ, nĩ wate 70% ya Mount Kenya rĩ, nĩ kuga akorwo ciuma kura 7 million rĩ, wauga ndũrĩ na bata wa kura 4.9 million or 5 million. Nĩwanyita? Amba wĩyũrie kĩũria, mũndũ ũcio ũrenda kuoya icio rĩ, agũkorwo nake ambĩrĩirie na kĩ nĩgetha ongererwo 5 million cia kĩrĩma? Wanyita? Egũkorwo ambĩrĩirie na kĩ? Koguo angĩkorwo egũkorwo ambĩrĩirie na 2 million cia kwao rĩ, already e 7 million tũkĩambĩrĩria. So mathabu maya mareka rĩ, nĩ mathabu ma kũrũa expectations nĩgetha matigekĩrĩrwo pressure nĩ president, manjie kwĩrwo no nginya mũdeliver gĩkĩ. Marenda kwanjia kũmũhe warning tene. Na Kĩũnjũri nĩ seasoned politician. Kĩũnjũri akoretwo mbunge kana thirikari-inĩ kuma 1997, arorete mĩaka mĩrongo kĩ 20 arĩ o thirikari-inĩ, 20, I mean 97 to 30. Nĩ 30. 30, eh. Wanyita? Koguo nĩ aramenya atĩrĩrĩ, rĩu ndagĩka ĩno atũgwĩka rĩ, nĩ kwanjia kũ downgrade expectations nĩgetha president atioke expectation kĩnene Mount Kenya. Njĩra atĩrĩrĩ, icio nĩ acio nĩ andũ a Western Kenya marauga atĩrĩrĩ, tawe na arĩa angĩ makiugaga sisi ndio Sifuna, icio nĩ 6 million cirora makuga atĩ nakuo nakuo Western Kenya rĩ, tũrari kuoya 30%. Ũgacoka ũgakora haha Ukambani, Ukambani maramĩte 100%. Ũgacoka ũgathiĩ na kũrĩa Gĩthii maramĩte 100%. Reke ngĩkwĩre, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, right now ndagĩka ĩno twĩ nawe haha, andũ arĩa me thirikari-inĩ matige gwĩciria no mekaga statistics, ona ithuĩ nĩtwĩkaga statistics. Alright. No yanyu Right yarĩ ya now, kũgũa. right now standing yao 827%, na mau nĩguo mathabu maronania. The countrywide. Countrywide. Nona kura ici marauga Kũringana na assessment yake, ripoti ĩrĩkũ? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩ twĩkaga opinion poll ona ithuĩ na nĩ twĩkaga data itũ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona kura icio marauga atĩ atĩ Ĩyo nĩ nĩ atĩ unverified. nĩ maracindire gĩthurano kĩa mbere. Reke ngĩkwĩre insanity ĩrĩa yonekire mbere, gũtirĩ ũrĩ ũka mũndũ agaikia kura ũkamũhe ciringi 10,000 Alright. na ndekũrĩte hwainĩ. Thank you, thank I mean, will you be able to sustain campaign ya mũthemba ũcio in a general election? Alright, reke twambe tũigue how is it, how easy is it eh, gũcinda gĩthurano harĩ President William Ruto angĩkorwo nĩ ekuona kura icio eh, gĩcunjĩ kĩa 30 cia Mount Kenya toguo Kĩonjũria arauga. Rĩu mathabu mau maraingĩra wega mũno. Rĩu ona ũyũ arauga 30%. Me I do not know what fiction they think anybody kana mũndũ wothe egũ nĩ miracle ĩrĩkũ mara, mara expect atĩ nĩ makonia mũgĩkũyũ thiĩ ũcagũrane haha ongorwo nĩ twaremirwo nĩ kwĩra ongorwo Uhuru nĩ aremirwo gũtwĩra na nĩwe mũndũ wa yani the same formation mũndũ ũrĩa ũngĩ ũroka gũtwĩra atĩ ũrĩa tũgũikara rĩ nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ ũraremirwo kũramata gĩtĩ gĩa deputy president for 5 years. Eh, bwana Rĩu Jimmy, thĩna witũ nĩ reke rĩrĩ twambe tũingĩre haha na nĩho ndĩrenda that is mathabu mau maraingĩra na hau. Eh, tukiuga ũhoro ũyũ magĩtwĩra ũhoro wa tuge andũ a baba baba ona faction ya Sifuna will die a natural death because kĩndũ kĩa mbere it is a product, nĩ product ya the same system that made their senior their, their senior eh, their senior their senior politicians. Asifuna na Babu mekũ dissolve gũkũ gacagaca-inĩ nĩ rika rĩrĩ rĩ haha nĩrĩo rĩũru na nĩkĩo ũrona tũkĩgũrũka kidogo nĩ ga pressure tondũ aya system ĩrĩa mabangĩte nĩ kuonania atĩ rĩu marenda gũbanga atĩ Mount Kenya ndĩngĩka. William needs only 30%. Mombatha rĩ twĩ tick. 30% in Mount Kenya. Ehe. Mombatha twĩ tiki. Na Western gĩcunjĩ rĩ kĩigana atĩa? Ona tuhe 60%. 60% in Luo Nyanza, give us 60%. In Rift Valley, give us 90%. Including Nakuru. Yes, of course, 100%. Handũ tũgakorwo na Na ga stress Kajiado. nĩ harĩa ha Na Narok. Harĩa hena gĩthii hanini no 90% ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kura cia Naikuru ciarĩ nyingĩ mũno. It was more than even Kiambu, na Kiambu has the biggest voting block tondũ wa 1 point something of a million of votes. Nĩkĩo ndauga William tũreka rĩu tyranny of small numbers. Rĩu tiga rĩu atĩ ũguo atĩ kuga atĩ and tyranny of small numbers nĩ ĩrutĩte wĩra. Moi survived without us for 24 years. Gĩthurano kĩa Moi gĩabataraga o mũndũ akinyie simple First majority. past the post. Aca. Nginya wagĩa 30%. Reke bwana Ona Jimmy eh arĩkie yarĩ kũhe yarĩ ihinda ona Bwana Kimani. ona tuge the plus one. No ni no you understand, we only need 50 plus one, we don't need 90%. Ona ngorwo nĩ kau kakura kamwe. That is okay, but we want to understand ũrĩa The mathematics the macio. Arithmetics of this country rĩu tureka atĩrĩrĩ, we are consolidating. Nĩ mekũng'ang'ana mũno na gũ-consolidate because people like Matiang'i will not even deliver half of their own tallying votes. Karonjo rĩ matirĩ makorwo me ithabu-inĩ rĩa mũgĩkũyũ ever in our history. Koguo ona tũkĩ discard ĩyo no njuge yes, 100% we can discard. Koguo mwena wa ikamba-inĩ nĩ mũratara nĩ wa thirikari. Nĩ wa thirikari tondũ nĩ tũbangĩte na ga system, hena ga system, hena maũndũ tũreka matarĩ mekwo nĩ andũ acio. Ta rĩu mũndũ ũcio, andũ acio ao rĩ, ũmwe aroririo in 40 years what have you done? So I'm telling people have started Nĩ tũkũingĩra hau ha a project different na ũrĩa cira affect mũndũ areka atĩrĩ, people have started believing a different narrative. Tigana na wanasiasa. Alright. The Bwana truth Kimani. on the ground in Mount Kenya is very, very hostile. But you believe 30% Ah, 30% ya Mount Kenya. Actually, me, I want to Nĩ give it ĩkũhe 40%. president itĩna rĩa kerĩ. 40%. Mbona Kimani Alright. ona ngũ concentrate na Mount Kenya. Mount Kenya ina toro nĩ ga 7 million mehe between 7 8 nĩ gakinyia registered voters matikaumĩra othe. 2017 twaumĩrire 83% ya ikia kura. 2022 twaumĩrire 67. Now 2027 tume 70, koguo nĩ tũkaumĩra Ũrakũmehe 50 nĩ Ona meheirio kwenda ndamehe 70. We ithe uma nĩ ũkwaragia we no ameheirio kwenda niĩ ndamehe 70 70 rĩ, we are talking of around 5 4.9 to 5.3 million votes. Icio nĩcio igaikio 2022. Generally. Ĩĩ, kuma Mount Mount Kenya Kenya yothe. Tũgaikia kura kuma 5,300,000. William Ruto njikarĩte thĩ ngeka the numbers, twamũheire 3.5 million votes in Mount Kenya. In Mount Kenya and its affiliated counties, 3.5. Cio nĩ twamũheire na arĩ na 7.1, ethire 3.6 guothe. Ja Kenya Yeah. ĩngĩ yothe. 4.3 3 point. Wauga? 3.5 my friend plus 3.6. 3.6 Oh, eh, 47.1. 7.1 icio nĩ ciethire na njĩra nguhĩ nuthu twamwĩrire nuthu gĩkabũ kĩ haha thungũka Kenya ng'ima harĩa hothe yarũma wĩethere nuthu tu wĩ wika ũke woe gĩtĩ. That happened. Ũmũthĩ William Ruto nĩ etĩkĩrire kuoya gĩtĩ kĩrĩa Raila Odinga aikaragĩra Mount Kenya agĩikarĩra na agĩikarĩire agethigĩria wega nĩ gĩake. Tũtigokĩra gũcagũra mũndũ ithuĩ 2027 na mũthuri ũyũ athiĩ amere tũgokĩra kũingata Ruto. Rũcinĩ nĩ tũgokĩra. Apathy ĩyo nĩyo No, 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 no. Apathy mũgakorwo Rũcinĩ rĩu nĩ tũgokĩra mũthuri o ta ũrĩa twokĩrie 2022 no Kũruta. tũgokĩra kũingata tuokĩraga kũingata Raila in 2013. In fact twanjirie kũingata Raila 2007, 2007, 2013, 2017, ona 2022. Ndũkahenio nĩ mũndũ, tuokĩrĩte o kũingata Raila. 2027 Mount Kenya Ĩĩ, nĩ yokĩra ũhoro wa ma. ĩgokĩra kũingata William Ruto na matikahenio nĩ mũndũ. So you don't believe at 30% agecio na Mount Kenya? Tigĩrĩra ũguo na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Mount Ndakwĩra Kenya. ndakona And kĩbaũ. by the way, Ah, Bwana that's a Kimani lie. rĩ, reke That's a twĩre andũ a lie. Mount Ndakona Kenya kĩbaũ. ũguo. I can tell you Twĩre that's andũ a a lie. Mount Kenya atĩrĩrĩ arĩa maratũthikĩrĩria, Andũ matirĩ na especially- ka mentality. Wewe, Reke shut up. reke twambe tũthikĩrĩrie Bwana Kimani. Na nĩ hĩtirie nĩ kũmũiga hamwe Shut inyuĩ. up. Nĩ hĩtirie nĩ kũmũiga hamwe tondũ nĩ ndĩrona ta Tũtingĩrora athuri matemaga Alright, athuri matemaga na rekereria kanua nĩguo tũingĩre matitemaga na kaũndũ kau rũhiũ. kangĩ. No, Ĩĩ. ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũkwĩra andũ aitũ maikare makĩmenyaga 2027 ti mbara cia ateti na mathakaga atĩ anga William Ruto nĩ oka na mbia na aria. Mount Kenya gũtirĩ mũciĩ ũtathikĩte mũndũ nĩ ũndũ wa cancer kana renal diseases kana mĩrimũ ĩno ĩngĩ. Ũngĩũrũra mĩciĩ 10 o Ngai mũira ndũkwaga mĩciĩ 7 ĩna mathĩna marĩkũ. Angĩkorwo nĩ mwendete andũ acio na arĩa marathiĩ thibitarĩ makerwo SHA ndĩraruta wĩra o mũĩ ithe wa Ngĩna atũtigĩire kĩ na arinda mama amaitũ arĩa marathiĩ kũrĩha bill thibitarĩ magĩciara ciana. 2027 tũtirokĩra gũthikĩrĩria mĩnyonyo. 2027 is about one thing. Alright. Kũingata mũtongoria mũru, mũtongoria ũtũthũire ta rũrĩrĩ, tondũ nĩ atũthũire kwaria ma. Ona mũthuri wa atinda akiuga akĩmomora gĩkomba na kũrĩa kũngĩ guothe amomoragĩra, ndaramomorera kabira igĩrĩ, aramomora kabira Mwĩ ĩrĩkũ? hakuhĩ na Nairobi. Alright. No It's wega. simple arithmetic. No wega, It's simple arithmetic. uma na ihinda rĩaku, reke Ndĩrenda ũrĩkĩrĩrie Bwana Kimani, ndĩrenda ũrĩkĩrĩrie. Koguo gĩkũyũ gitũ kĩrĩa kĩratũigua kĩmenye mũndũ wothe ũgokĩra ũgue Ruto oe kura athiĩ agaikĩrie Ruto nĩ thũ ya rũrĩrĩ. Asante. Thank you, thank you. Reke reke Na niĩ ndĩrarega rĩrĩ, ndĩrarega rĩrĩ, ndona ka mentality kau ka andũ kwenda kũ own rũrĩrĩ thaa ici, kwenda gũtuonia they are more rũrĩrĩ than others. Gũtirĩ mũndũ mũgĩkũyũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndokĩra, niĩ ndinathiĩ kwĩrwo kura nĩ Nĩwamea- yakwa. nĩwamea angĩkorwo Na nĩ kura ya andũ kura arĩa tũtirakũria. mani support na mara support his excellency the president Eh. matikenderio guoya nĩ mũndũ atĩ mwathiĩ kũingata Wega, mũndũ. angĩkorwo- Na nĩ wendia No rũrĩrĩ, issues tũra- wendia rũrĩrĩ ndakĩ Ngwĩciria no issues ĩtagwo tura taste and tura preference. deliberate. Mũtikenderie andũ guoya atĩ rũrĩrĩ Alright. rũrĩrĩ rĩ Mũgate wa Blue andũ acio Band amwe metaga na wa Prestige. andũ acio amwe metaga rĩrĩ Tũrekanĩire It is tũthiĩ not na about order. taste and preferences. Ayo nĩ taste and Tũrekanĩire preference. tũthiĩ na order. Taste It's about Nĩguo mũndũ at least- wĩna mwana Ta rĩu ũtathiĩte rĩ, university. ta rĩu Abo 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 Mũndũ wĩna abo mwana bwana ũtana- Mount Kenya ndĩhutĩtio kwanza economically ũyũ ndaigua akĩaria ũhoro. Abo abo horere Mũndũ wĩna bwana mũrũ wa Jimmy. nyina ũrendagia gĩkomba ndararoka. Abo horere bwana bwana Na nĩ Kimani. matho Thank you. makĩtengeirwo nginya handũ kando. Thank you, thank you, Rũĩ-inĩ. thank you. Nĩ ũthiĩte? Thank you bwana Ndakũria Kimani, thank you atĩrĩrĩ, bwana Jimmy. tondũ hau Bwana bwana marendagia Kamau. harĩa igũrũ wa rũĩ. Nĩ ihinda rĩa bwana Kamau, bwana Kamau. Yes. Reke tũranie atĩrĩrĩ. Assuming bwana Jimmy ũguo arauga na Kĩonjũri ũguo marauga. Kura gĩcunjĩ kĩa 30 nĩ cionekana. Ũreciria president egũbatara strategy cia cihana atĩa kũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩma? Is it ũhoro wĩgiĩ projects ekũhũthĩra, for example rĩngĩ Kithure Kindiki arĩ ta mũnini wake amũrehere kura icio, kana nĩ atongoria aya mamũthiũrũrũkĩirie nĩo egũkorwo akĩrutithania nao? Nĩ strategy ĩrĩkũ ũrona ĩmwagĩrĩire mũno nĩguo one 30% ĩyo? Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ strategy ona ĩmwe arĩkorwo nayo ya kũingĩra kĩrĩma. Na ndũkahenio nĩ mũndũ. Nĩwona rĩu ũguo Jimmy araria na ũrũme mũingĩ mũno na ũrugarĩ, noguo Kĩũnjũri mararia. Ndũngĩetha mbũri na mũndũ ũmĩrĩte. Wanyita? Ũmũthĩ toguo Kimani arauga, ũngĩtwara mũrwaru waku Kenyatta, ndũngĩmenya kana ũragirwo nĩ cancer kana ũragirwo nĩ ng'aragu, tondũ gwatuĩka nginya irio gũtirĩ. Wona twakinya hau, ta bũrũri wakinya hau, Ona ũngĩũka na karumbeta megwĩciria nĩ mwathani wacoka. Mauma nja makwa atĩ mwathani nĩwe ũrahoya kura nĩ marĩkania nawe. Strategy ya gũka atĩ nĩ woka rĩu nĩ warehe Kindiki atĩ mũrenda kũingĩra nake kĩrĩma, no megũkũria kĩũria kĩmwe, ũrĩa muokĩte nake mũkĩhoya kura rĩ, nĩkĩ arekire? Wanyita? Nĩwona maũndũ macio mareta projects nĩ ithako menarĩo. In fact reke ngwĩre, na Jimmy ko no atuĩke serious hanini atige itherũ rĩrĩ menarĩo. Mũgathe Uhuru wa Kenyatta arahũrire dual carriage kuma haha Thika nginya Marũa. Gacigo karĩa gatigirwo gatarĩ karĩka karatina magũgĩaka na mĩaka ĩtano. Aratigire barabara gũkũ cia Mau Mau cigĩakwo. Ũgacoka ũgoka kwanjia gũtũhenia na nyũmba ũraka. Thimiti nĩ waku, mahiga nĩ maku, cuma Cuma nĩ nĩ ciaku, yake, mĩrango mabati nĩ nĩ yaku, make. kĩa nĩ gĩa thirikari. Ndarugũ yatuĩkire Na kĩa- ndarugũ yagĩtuĩkire Rĩu ndarugũ haha Bwana Juja Jimmy, yatuĩkire ya nĩngũkũhe rugũ ihinda, nĩngũkũhe Na ihinda. wanyita rĩu rĩu nĩguo Nĩguo tũthiĩ ndakwĩra na order. atĩrĩrĩ. Amenya no ũthiĩ ũgũre ndarugũ mahiga ũtware Ona ũkenge. tiga ũguo Ĩ. ihiga rĩa ndarugũ nĩ mwathani warĩigire hau mwene ihiga rĩ nĩ ũrĩa mwene macini na mwene mũgũnda Ĩ, na mũgũri wakwa rĩu rĩ. kĩũria wagu nĩ kũria nĩ ũrarenga mahiga mau maraka nyũmba ici na nĩ ngũkwĩra tondũ niĩ nyumĩte Thĩka ũyũ ndaumĩte Thĩka mahiga mau mothe marendio rĩ nĩ wagwo nĩ ũkorwo ũkĩũria nĩ ũrendia mahiga na ũtige ũndũ na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ no ngorwo ngĩte mahiga na ndĩrendia ciringi kĩbaũ nawe ũgoka ũgathiĩ we tondũ nĩ ũra supply thirikari rĩ ihiga ũrarendia ciringi 80 koguo ũroka ũkoera mũndũ wa ndarugũ na kĩbaũ ũkenderia thirikari na 80 gathikĩria ngwĩre ũndũ ũmwe Ndenda arĩkĩrĩrie wona arĩkia no ũkũgĩa kanya bwana nĩ Jimmy. ũgũkĩo kahinda ga gũcokia Nyitĩrĩra oro ũguo. atĩrĩrĩ Nyitĩrĩra oro ũguo. ndũĩ maĩ hinya mũno Ĩ, ĩ, gũthikĩrĩria na njĩra nguhĩ. Aca ndũkũnjĩra na njĩra nguhĩ Strategy. ũranjĩra na njĩra nguhĩ tondũ nĩ ndĩrambĩrĩria Ĩ, ora- aya magacoka makaria nguhĩ itha Aya, rĩu kĩ- reke nyambe njuge na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wambie nao ta reke ngwĩre bwana bwana waria ũhoro wa development rĩ development ĩrĩa yekirwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta twambĩrĩrie Murang'a barabara iria ciakirwo nĩ Murang'a nĩ ahũrire existing road network Murang'a times 3 rami times 3 of what it was Uhuru times 3 of what it was bara ingĩgũtarĩra na kilomita ciayo ũngĩthiĩ na kũrĩa Kieni na kũrĩa gwa Kanini kega ũngĩũria Kanini we mwenyewe akwĩre Kieni constituency ĩ iki twakĩrwo kura kilomita 300 constituency ĩmwe ũguo nĩ project iria ciekirwo nĩ gwekirwo project nyingĩ na mũgathe ndendire gũciaria mũno tondũ angĩcigweta andũ aya angĩ no mecokie ona andũ aya makĩrehe itherũ rĩu aya magacoka magoka na mbembe cinyitĩtwo ũguo atĩ atĩ nĩ ũrathire gĩcagi nĩ ũraheire o mũndũ mbagiti ĩmwe ya ngano na ũramahe o mũndũ tũmaguta tũrĩa tũnini rĩu ĩyo nĩyo development ĩrĩa ũraria ũhoro wayo nĩ ũrathire nĩ ũretire akũrinũ President ararĩ Nyandarua na araria ũhoro wĩgiĩ projects. aba ũthikĩrĩrie nĩ ũrethire akũrinũ ũramagayania na gatagatĩ ũragĩa na akũrinũ a gũkomborwo ũramatwara kanitha-inĩ ũrauga ĩno nĩyo Rĩu- rĩu- leadership Reke- yaku. reke tũcoke Reke na nyambe project iria njuge president atĩrĩrĩ, aririe ũhoro project reke ngwĩre ũnjũririe kĩũria Ĩ. nĩ style ĩrĩkũ angĩingĩra nayo Right. ngũ demonstrate atĩrĩrĩ Ĩ. my demonstration yuma atĩrĩrĩ ndũĩ mahenia na mĩako tondũ nĩ monete gũgĩakwo ndũĩ mahenia na bara tondũ nĩ monete bara ndũĩ mahenia na development tondũ nĩ monete development mũingĩrĩre na ndũngĩmera ũhoro wa atĩ nĩ ndĩramũhe gĩtĩ kĩa deputy makoretwo na president Kenyatta magakorwo na president Kibaki magakorwo na president Uhuru na magakorwo na deputy president wĩtagwo Rigathi koguo gũtirĩ ũgũkĩmera ndamũhe gatĩ ka deputy gũtirĩ ũndũ ũramera Alright. Central hati Mount Kenya gũtirĩ kĩndũ angĩtonya nakĩo Alright. kĩndũ kĩrĩa angĩratonyire nakĩo nĩ kũhingia kĩranĩro ciĩranĩro iria eranĩire nocio angĩratonyire nacio kahũa gaitũ macani maitũ iria ritũ ndemu citũ Alright. kamũkwa karĩa mameretie nĩko rĩu mangĩreka Thank atĩa you. mangĩronania Thank you. Rĩu, Bwana Kĩgwa. na Eh, maiciria Bwana Gĩkwa. maiciria gĩkwa Eh, Bwana maiciria Gĩkwa. maiciria na nĩ mũthuri ndĩte nĩ ahenani Ndenda ũtũhe strategy iria gwĩkagwo president atĩrĩrĩ ekũingĩra nacio. kende kĩo kariba tuka 2 seconds ĩyo kende tu ngũhe strategy he kĩndũ gĩtagwo public procurement regulatory authority it gives a true definition of the value of a piece of stone, a piece, not even a bucket of ballast or a lorry of ballast. Koguo gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũngĩũka atĩrĩrĩ wĩke tũ science twaku project-inĩ icio ũrauga koguo hau nĩ wahenia Kenya. Tũtionete karamu gakĩendio ngiri. Kau ka no nĩ ĩyo Tũtionete kau rĩ, ũmbathi ĩkĩendio mirioni ithatũ. Counties. PPRA, when was PPRA formed? Come on. It was When was the whole- Even at ministry Yes. level. Has been But- there. Yes, but is PPRA in charge of what counties are doing? They are not. They just Thank look you. at Oh, maroraga alright. rĩ Aya, rĩu atĩrĩrĩ Thank you, because you see, Atĩrĩrĩ, Anita, nyũmba but itira- as long as nyũmba kĩndũ itirakwo nĩ kĩrekwo nĩ county. national government Eh. hena public procurement regulatory authority. Aya, ingĩra rĩu thĩinĩ Na, wa no, strategy ona, ya kũingĩra actually Mount it is Kenya. headed by one of our own Mwangi wa Iria. Woi. Nĩwe Aya, ingĩra rĩu thĩinĩ wa strategy. Strategy itũ rĩ Ya kũingĩra Mount Kenya. Strategy ya kĩrĩma rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ twahotire kũingĩra kĩrĩma. Rĩu aya nĩo matoĩ nĩ gwĩciria mareciria. Tũgĩka tũgĩka ĩno projects twekaga iria cia kũrehe Nyota. Ti nyota. Mboco. Before nyota. Na aca, before mboco na nyota mũcere. Nĩ twekaga ici cia kũ Irariganĩra, eh. Itirĩ kuo. Aca, nĩ tũraciĩkaga oro rĩu nĩ ũrĩa. Okay, reke ngũrie kĩũria na njĩra ĩngĩ, no korwo anja nĩ ĩgũka. Reke ngũrie atĩrĩrĩ. Empowerment programs. Gatagatĩ ga thaa icio Empowerment programs icio rĩ. cia Empowerment. Ithe ndauga mboco. Kĩndũ tigana na mboco ici cia ona mboco no irio nĩ irio, mũtige maũndũ. Tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa strategy, bwana Jimmy. Strategy itũ rĩ, twambire kũhota nĩguo tũhorerie marũrũ marĩ na ciana citũ na andũ aitũ rĩ, empowerment program yahotire gũtũhe a clean slate in terms of we were able now to go talk to the people, apologize where they thought they were believed, arĩa maigua atĩ maũndũ mao matithiĩte wega. Na thĩna wa empowerment yokire handũ rĩu kidogo tu thĩna witũ na His Excellency the President strategy, ona ithuĩ twĩ in the system, eh? Ni wanasiasa nĩo the wrong route right now. Arĩa mamũthiũrũrũkĩirie. Ĩĩ, by the way, both in and out of government, raia ĩno ndĩrenda kwamba kũigua ũhoro wa mwanasiasa, na mwanasiasa nĩ arahũrwo design ĩngĩ very serious Ah, tondũ maragĩthikĩrĩria- they have very personal. We nĩũronire Methu akĩhũrĩrwo mako? Ah, rĩu Atarĩ a kwanyu, Methu nĩ marahũrwo. mũgũrũki. Methu is a Reke tũtikahũthĩra ciugo ta icio, bwana Jimmy, na no wega ũci withdraw. Ĩĩ, nda withdraw rĩu. Alright, Ti wega no thank nĩ you. I'm very sorry actually. Reke tũthiĩ thĩinĩ No wa no nĩ strategy. rĩrĩ, nĩ mũndũ ũronanirie wana kidogo nĩkĩo, koguo nĩ kidogo no Rĩu ngwĩciria wauma mwena ũyũ No wacoka ndauga ũguo. Noguo no nĩ ndarĩkia ĩyo nĩtwarĩkia. Koguo rĩ, raia ĩno rĩ, they are so disgruntled with their members of parliament, particularly those aligned to UDA. Not Rekagia statement. Not those aligned to UDA. 90% of members of parliament will not see parliament in the next dispensation. Nĩ ndũkahenio nĩ mũndũ. We are talking about, eh? That is what, my strategy. We are, we are, Strategy ya rĩu president strategy kũingĩra na kuona president 30%. President rĩu strategy Ũkaga- yagĩrĩirwo gũka nĩ rĩrĩ, nĩ oke kwĩ raia we mwenyewe. The people believe the president more than they believe politicians. So let me ask you, na mũnjĩtĩkĩrie, bwana Kimani, up to now, president 2022 nĩ arĩ na command nene mũno ya gĩcigo kĩa Mount Kenya. Of course, probably no tũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa even gĩatũmire atirithe ona mbere aterethe. Nginyagia thaa ici ũguo rĩ, kũgeria gũcoka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya akinyĩte percentage igana atĩa? Agĩkinya rĩu thaa ici we are roughly at 48%. We are at Gũcokereria. 40, gũcokereria. Kwendeka We ũrĩa mwenyewe endekete rĩ, 2022. Tondũ wa polarity ĩrĩa yaingĩra nĩ haha mahĩtania na the former deputy president, polarity ĩyo ya the former deputy president kũ demonize, kũmũhanithia tarĩ kĩndũ kĩũru ũguo nĩ But akorwo nĩ ĩkoretwo na rĩrĩ, nĩ ĩkoretwo na impact because mũgĩkũyũ ekaga atĩrĩ, Nĩ kũmũhanithia kana nĩ nĩ andũ hihi? Kũmũhanithia. It was a reality tondũ wa rĩrĩ, ũngĩremwo kũramata kĩndũ ũnengeretwo rĩ, is it the president's problem kana nĩwe nĩ igo ona rĩrĩa arĩ ho rĩ? So, Ona rĩrĩa arĩ ho rĩ, nĩwe wambĩrĩirie gũtũma ĩdwindle tondũ wa mĩario That is okay. na kũhihinya aya angĩ. That is okay. So tũngĩeheria factor ya Gachagua rĩ, Ruto no endeke kĩrĩma-inĩ 100%? Ti 100%, no 70% no endeke. All right, thank you. Bwana Kimani, ndenda tũrĩkĩrie na issue ĩyo, na it is just around the same issue, ũhoro wĩgiĩ project ũkũingĩrĩra ha ũhoro wĩgiĩ atongoria, ũhoro wĩgiĩ ateti arĩa mathiũrũrũkĩirie president, angĩkorwo nĩ ekwenda gũkinyĩra 30% ĩrĩ. Kĩmani, reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Gĩkũyũ rĩ, culturally tũrĩ ahũri a biacara, right? Mũthuri ũyũ ndĩna ma ndandĩkĩtwo handũ arokaga kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Kamau ndandĩkĩtwo handũ arokaga kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Ona niĩ taguo. Na onawe wauma haha ndĩna ma wĩ handũ wĩnyitĩirie, wethaga mbeca ingĩ ũkonganĩrĩria na iria ciriuma kũ. Ĩyo nĩyo culture itũ. O ta ũrĩa ũĩ, biacara rĩ, ĩhũragwo na kĩndũ gĩtagwo utmost good faith, atĩ wandehera maembe ma ikũnia, ndũngĩhe maembe mabuthu ngũrĩhĩte, tondũ nĩũĩ ndathiĩ kwendia na rũciũ no ũgeka atĩa, no ũgabatara. Ũguo nĩguo gĩkũyũ gĩtũire eva. Andũ arĩa maugaga gĩkũyũ nĩ aici matitũĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara. Na biacara wahingũra nduka nĩ ũmenyaga mũgũri wa mũtu ũmũthĩ wamwenderia mũtu ũrũ, rũciũ ndageka atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto Kũranwo gwake na Gĩkũyũ na ona mũthuri wa tinda na rĩu thĩna wa Ruto nĩ atĩ aya nĩo mamwĩraga ũrĩa ground ihana. Atĩ maramwĩra era 48 Gĩkũyũ. Ruto oranĩirwo na Gĩkũyũ ta Maathai, ĩhĩ ndikũhũthĩra ciugo icio reke njuge ta No wega, Njagathi, no wega tũthime njuge ta ciugo. Njagathi na ngo na ĩtagwo kĩ na ta Njagathi na gũkũranwo gũkũranwo tũkũranwo ta Njagathi na kĩ na guoya. Ruto oranĩirwo na Gĩkũyũ ta Njagathi na guoya. O rĩrĩa okire kwendia maembe me ikũnia na akĩrĩhwo, twahingũra tũgĩkora nĩ mabuthu. Tũtihũraga biacara ihana ũguo. Mũthuri ũyũ okire agĩtũiguithia ma, ũngĩaiguire Gĩkũyũ gĩkiuga ũyũ anga nĩwe wathanaga, ici nĩ hakiri theri. Ũyũ nĩwe wathanaga ona ti ithe wa Ngĩna. Nĩ ũrĩa okire akĩaria na ithuĩ. Amastaga ũguo ũraigua kahũa gaitũ ũkĩigua Kamau akiuga ta ameretie mũkwa. Oĩ mathĩna maitũ kũrĩ ũrĩa ithuĩ tũmoĩ. Na tondũ tũrĩ ahũri a biacara rĩ, agweta mama mboga tũkagwa nake, agweta njamba cia nduthi, njamba cia nduthi ikona sacco. Aumagara ũguo. Twamũhe gĩtĩ, kĩndũ kĩa mbere ambire akĩra Gachagua, Rigathĩ wa Gachagua umagara. Tondũ ndabataire Gachagua, abataire Gachagua nĩ ũndũ wa gwetha kura. No nĩ amenyaga niĩ ndingĩhota kũruta wĩra na mũthuri wĩ mũthuri wĩ ũrũme ta ũ ta ũyũ. Acoka igai rĩake rĩa tũgaithĩria atũragĩra ciana rĩ thaa thita. Nĩ ũndũ nĩ ciamwĩra nĩ watwatha ũru. Na rĩu nĩ ihĩtia. Ndĩrenda tũkinyĩre rĩu iria kura Ndĩrenda gũkuonia ndĩrenda gũkuonia kũrĩa turanĩirwo nake. Tuma hau rĩ, twarwara thibitarĩ twathiĩ twaga ndawa iria twĩrie nĩ tũgakora. NHIF yarĩhaga amĩruta arehe SHA maiya rĩ thaa thita after kũmĩgũra na birioni 104. The system was bought for 104 billion. It has Gwĩtĩkĩra never kana been ũrege. paid. Come It on. has never been paid. It Na was, nginya na nginya it was a audit ũthome PPP. auditor general. Apiero. Nyamũ ici ũmũria ũkĩũria mũgaa PPP ona mũtiũĩ PPP nĩ kuga atĩa. Now, auditor We, general we rĩ, understand to the fullest and we Bo- can Bo- live Bo- with it. Bwana Kimani, There is nothing like 104. Ona- Nĩngũkũhe kanya, nĩngũkũhe kanya bwana. Mũthuri thikĩrĩria. Thank you. Reke tũrongoreirie harĩa ha strategy ya kũingĩra. Nyambe njĩre mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, niĩ ndiheanaga itangĩnyuĩra muma. Maitũ ndandwarĩte ngainĩre mwarimũ ndathomire. You cannot do PPP na kũgũra system. Ũcio nĩ ũgũrũki tũtarĩ twaigua. PPP is for commercially viable business And ventures. that is exactly Hold on. the same. Kira we nĩ President ũkũragia. ekũingĩra atĩa thĩinĩ wa kĩrĩma bwana Kimani? Ngwenda gũtarĩria mathĩna maitũ na president maumire kũ. Twa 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 trustire mũkora. Athiĩ kĩrĩa atwĩrĩire ndatũreheire. Na tondũ gĩkuũ tũtihana ũguo, mũthuri ũcio tũranĩrwo nake ta Maathai. Ndũkarĩkĩrĩrie bwana Kimani Haya, tondũ now, gĩthikĩrĩrie no rĩu. wega tũmenyerere. Gũtirĩ gũtirĩ ng'ano William Ruto angĩka acokie kĩrĩma na Alright. ndagatinde akĩhenio. Ithuĩ twarakara na twathama nĩ twathamire. Kaĩ ithuĩ Rigathĩ agĩũka tũkorete opposition by the way ona matikauge atĩ nĩ Rigathĩ watũrakaririe. No bwana Jimmy aroria So now arĩa the thing me is- kĩrĩma-inĩ now the take thing is- hihi nĩ Kaĩ niĩ ndĩ mũnjaruo kana Gũtiagaga arĩa ma gũtiagaga arĩa marahũna. Kamau Gũtikoragwo- atwĩrie atĩrĩrĩ, ndũngĩthiĩ kũmĩetha na ũmĩrĩte. Ũngĩgathiĩ kũmĩetha na ũmĩrĩte ndũgeka atĩa? Alright, thank you, Ũkamĩona. thank you, Koguo nĩ tũĩ thank arĩa you. marĩte ona tũgĩthiĩ gwĩka atĩa gwetha Thank acio you. nĩ tũgatiga mũciĩ Thank you. tondũ acio nĩ tũĩ nĩ ekwĩrwo nĩ mekĩte atĩa Asante. nĩ mamĩrĩte tũtigathiĩ gwetha nao Thank no you. arĩa tũtete reke ngwĩre Eh. 10% tiga thate icio marauga ona 10 ndĩkaihũra warĩ Raila Raila onaga nyingĩ Mũgĩkũyũ Reke arũgamagĩrĩrwo reke nĩ twambĩrĩrie rĩrĩ. nawe rĩu nĩ ũndũ wa- Mũgĩkũyũ arũgamagĩrĩrwo nĩ kĩndũ kĩmwe. Price of kahũa nĩ twathondekire kana mũkũcenjia nginya ĩyo gũtiguo gũthiĩ. Mũthondekete gagatuĩka kĩ? Mbeca icio nĩ ciongererekeire ũrĩa kwagĩrĩire. Cigathiĩ cigana? 200 plus. Have you ever sold No, coffee at 100 100? we, 200 plus nĩ cigana ndũtwĩre Ndakwĩra atĩrĩrĩ, price of coffee Kenya ĩno rĩ, nĩ tũtiroka gwĩka atĩ atĩ particulars tondũ ndikiuma na particulars icio no no ũngĩrore ũngĩkĩenda na no ũrore probably ndũĩ no ũgĩtue. Eh, mũthuri ndũtigenagie nĩ ngũkũhe no kĩrĩa no no nginya I'm a macani rĩ, statistician by study. ndadi gũtirĩ Ngũkũhe mũndũ data. ũregete gũtirĩ mũndũ ũregete I'm a marketer so I, Yes. my, mine is more of giving Alright, alright. people what I am selling and you can do the math rĩu nĩ wanyita rĩu haha rĩ nĩ tũthondekete kahũa macani ona iria rĩu that is 100% whether you like it or not it is a reality So ĩyo nĩyo in njĩra the ĩrĩa market mũkũiguithia nayo ona mũingĩ. ona ona in the market rĩ kĩndũ kĩa mbere eheria o ũguo ugaga majani kahawa we are at a better and stable level with less brokerage than former governments and regimes na tũhotete andũ aitũ matiranegena Alright. tondũ wa those three products Tamba ũnyitĩre oro hau ũguo bwana Jimmy nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ndeto ĩno ĩngĩ. Ya kũrania ũhoro wĩgiĩ mwena wa mũng'ethanĩro naguo hihi ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthaka kandi ciaguo. Eh, president rĩrĩa ararĩ kũrĩa Nyandarua he ciugo arahũthire na nĩngwenda ndĩcithome oro haha nĩguo bwana Jimmy eh, ũtũhe ũtaũku wacio. Mtu asilete, asi, asilete vita eh, kenjokere mtu asilete vita yake kati yangu na watu wa mlima. Ninajua I know how to work with the people of the mountain. Eh, ithuĩ twetĩkanĩrie president nĩ augire ũguo. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo president nĩ augire ũguo rĩ, is it a way ya kuonania nĩ araigua ũrugarĩ wa hihi mũndũ ũkĩte akaingĩra hau gatagatĩ? Ĩĩ, mũndũ ũcio nĩ obvious and it is in the public domain, ĩyo nĩ ma. Onake akiuga ũguo rĩ, gũtirĩ handũ ahenanĩtie. No mũririkane before even atwĩre ũhoro wa mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, the president was already here 4 years in Mount Kenya before Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua okire only 3 months. Koguo gũtirĩ handũ Rigathĩ wa Gachagua okire gũ-convince, gũtirĩ manjira ekĩrire na gũtirĩ ũrũme akoragwo naguo. No, He's no, tũraria ũhoro wa thaa ici. Nĩguo ndauga, that is what I'm saying, he's just a tribal bigot. Ona nĩ tribal bigotry yake nĩ rĩrĩ. Ndĩrenda twarie ũhoro wa rĩrĩ, bwana Jimmy. Toguo ndĩragũcokeria ũrĩa wanjũria. Nĩguo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, tũrarora matukũ ma gũka, president nĩ kũigua araigua ũrugarĩ ĩ tũtegũcoka na na maũndũ nĩ marĩa na ndauga mahanĩkire. atĩrĩrĩ, na nĩ ngorirwo ndauga atĩrĩrĩ, Mount Kenya ti kwega tondũ wa animosity na hatred ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ mũndũ ũyũ mũkabira, na arĩ mũkabira ona etwĩra ke thirikari-inĩ. One year after our election, niĩ nĩ ndokire ngĩka press conference ngĩmwĩra Rigathĩ Gachagua, mwana wa Mount Kenya, mwana wa Nyandarua kĩrĩa, reke wa Nyĩrĩ arĩe, reke wa Kiambu arĩe. Ngĩmwĩra atumia ciothe nĩ ciana cia Ta reke ũtige ngũrie atĩrĩ, kwandĩka bwana rĩrĩ Jimmy, ũtige kwandĩka rĩrĩ andũ a Nyĩrĩ peke ya. Ta reke ngũrie atĩrĩ, bwana I Jimmy, personally did that. Nĩguo hihi tũkorwo tũkiuma handũ haiganaine, rĩrĩa ũrauga ũhoro wĩgiĩ mũndũ mũkabira rĩ, what exactly do you mean? Tondũ reke ndĩkie kĩũria gĩakwa, tondũ nĩ tũiguaga andũ arĩa angĩ makĩarĩrĩria ũhoro wa kabira ciao, so to speak, atongoria makarĩrĩria, Mũmbaruya akarĩrĩria andũ ao. Nĩ tũiguĩte nginya Nyanza thaa ici ũguo nĩ maretia nginya gĩtĩ kĩa Deputy kĩa president. Kĩa deputy Na president. 50%. So what is this about being tribal? Ũkabira wa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ rĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ athũire mũndũ kwanza wa Kabete. We have seen, nĩ ona tarĩu ona obici-inĩ yake twarĩ na andũ erĩ tu obici-inĩ yake, mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra na Marcus wa Gaciĩ. And ithuĩ nĩ tuonaga, na niĩ ngũkinya handũ ngoya ngathiĩ mbere ya mũkenya wothe, in front of the deputy pre a deputy president, ngĩmwĩra, mũthee, ũguo ũrathiĩ rĩ, ndũkũrĩkia rethi. Atĩrĩrĩ, Because bwana a sideline-ĩte rĩrĩ nĩ ingĩraga tribalism ĩkaingĩra nginya ũkenda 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 ũgakinya mũciĩ. Ndũrĩ ũra ũra Rĩu nĩ ũra mũkabira ĩ, ũratũgereria kana rĩu nĩ atĩrĩrĩ. mũkaunti ĩ, nĩ mũndũ ĩ? President rĩ. Nĩ mũ nepotist. President rĩ. Ka mwene. Bwana Jimmy, nĩ niĩ ũracokeria Eh, sorry, kĩũria. eh, ka mwene, Nĩ sorry. niĩ ũracokeria kĩũria. Ka mwene kau nĩko tũtendaga. President rĩ, ararũgamire na no akoretwo akĩhũthĩra ciugo icio, it is in the public domain, na akamũgweta arĩ mũkabira. We ndaigua ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Kabete, na ndiũĩ kana ona president no Kabete ĩyo akoragwo akĩrora. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Kabete kwanza nĩyo kura nyingĩ mũno, koguo Kabete is a very vital part of any voting block, na plus or minus nĩ tũkoretwo we have our own differences within Gema. Which one? Mũndũ wa Rware ndarĩ athikĩrĩria na mũtirĩ tũtirĩ twacagũra na raini ĩmwe na mũndũ wa Kabete, na niĩ ndĩ mũkabete. Mũndũ wa Mũrang'a rĩ, We nĩ ũroraga mũndũ wa Mũrang'a rĩ, oĩ nĩ disgruntled. Mwamohere ruta cigana Kabete na Nyĩrĩ? We did the biggest part. Uhuru 800,000 mwamohete votes. kura cigana Kabete na 800,000 Nyĩrĩ? votes. Uhuru Kabete na Nyĩrĩ? How many votes? Bwana Jimmy, nĩ ũrire kuma Kaĩ Nyĩrĩ kĩũria-inĩ kaĩ Nyĩrĩ ĩna gĩakwa. kura cigana? Nĩ ndĩrakorera kura Kĩũria atĩrĩrĩ, gĩakwa ndũrĩ ũracokia. Nĩkĩo ndĩrageria gũkũ, I'm taking you Aya, there. take as short period as you can. Yes. Nĩguo tũrĩkie ũhoro ũcio. Kũ explain atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ akinyĩte handũ agathũra mũgĩkũyũ ũtarĩ wa region yake. Rĩu ningĩ ti kabira iria ingĩ. Rĩu ambĩte rĩu hatred yake nĩguo nyambe kuonie kĩũndũ kĩu, agacoka akenda kuonia mũgĩkũyũ rĩu auma ta twĩ, we are small gods, tũtũraga tũrĩaga andũ aya angĩ othe, koguo they are equally important. Alright. Reke twambe tũtigĩre ũhoro ũcio hau ũguo. Bwana Kamau, reke njũke harĩ we na ũhoro ũcio wa president, former deputy president. Nĩ ndaria? Tũtigũthiaga ũguo. Nĩ ũkwaria, nĩ ũkwaria, nĩ ũkwaria. We Kĩmani, Kĩmani Bwana Kamau we- anjĩrire ndikambĩrĩrie harĩ we. Rĩu rĩ, former president na former deputy president nĩ manyitana. Kĩrĩma no tuge rĩu kura nĩ cikũiganĩra gĩkabũ kĩmwe. Ah, wa mbere niĩ ndiendaga kwaria maũndũ itoĩ koguo kũnjĩra former president na former deputy nĩ manyitana hakũnyitana ndimenyete kana nĩ manyitanĩte ũrĩa marekire nĩ atĩ kũrarĩ na mathiko ma mũndũ ũgwĩtwo Karaba Honorable Karaba senator na maragĩthiĩ me hamwe na ũrĩa niĩ ndĩraiguire rĩ nĩ atĩ president araugire atĩrĩrĩ nĩguokire former president the fourth nĩguokire ateti mena ũkĩ rũrĩmĩ na makĩaria maũndũ maingĩ mũno na makĩhĩngĩca andũ aitũ aracoka arauga atĩrĩrĩ andũ aitũ cariai atongoria tigai gũcaria ateti nĩ mekũmũhĩngĩca you see rĩu kĩrĩa kĩrĩa aracokire kuga nĩ atĩrĩrĩ eh, onake nĩ arathikĩrĩria kĩ ground nĩgetha ĩmwĩre ũrĩa ĩrenda no nĩigua nĩ amba mĩtara mwethe atongoria no nĩ egũcoka athikĩrĩrie kana nĩ mũrathikĩrĩria ũrĩa amwĩra ta rĩu ũkĩina national anthem ona Ruto angĩtua kũina national anthem ũmũthĩ rĩ auge na tukae na Uhuru ndangĩcenjia kiugo kĩu tondũ atĩ Uhuru etagwo Uhuru no nginya ariuga na tukae na Uhuru rĩu ona gũthikĩrĩria ground ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrĩthikĩrĩria tondũ nĩwe thikagĩrĩ tondũ nĩwe thikagĩrĩrio Reke kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Tũgarũranie kĩũria. Atarĩ nĩ kũra arora ararega direct atĩrĩrĩ atĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ Tukiuge atĩrĩ bwana Kamau, ĩ Uhuru augire- mangĩnyitana Uhuru augire kana ũguo maita mangĩtĩkĩra matatũ. kũrutithania ndauga wĩra. atĩrĩrĩ Ĩ. Na akĩnyita Uhuru gũtũ augire maita matatũ. atĩrĩrĩ Na akĩnyita gũtũ maita augire matatũ. atĩrĩrĩ Ĩ. nĩguokire ateti mena ũkĩ rũrĩmĩ na ndarũgamĩire hau na akiuga kwanja amwe matongoretio nũ na arĩ o hau akĩmũgwe Ĩ. ũyũ nĩwe wamatongore agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ mataro makwa nĩ atĩrĩrĩ ethai atongoria ethai kĩ no tondũ we amba bwana- ũthikĩrĩrie no bwana Kamau like, amba ũthikĩrĩrie bwana Kĩmani Reke tũthiĩ Ethai- tũgĩtharagia ũndũ ũmwe kwa ũmwe. Kĩmani Matirenda ũhoro wa Reke tũthiĩ Kĩmani tũgĩtharagia ũndũ ũmwe kwa Kĩmani ũmwe. augire atĩrĩrĩ ethai atongoria na reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe Kĩmani Ĩ. ũthikĩrĩrie ciugo cia mũgathe tondũ niĩ nĩ ndĩmũĩ na nĩ ndĩmũiguĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ erire andũ atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wĩ haha rĩ na mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Martha rĩ andũ aya mũngĩmarũmĩrĩra rĩ nĩ megũtwara bũrũri ũyũ mbere no mwathikĩrĩria mĩkora mũrĩiguaga atĩrĩrĩ kwanja hutirie kara mũrĩthikagia atĩrĩrĩ hii ni yangu hii ni yako hii ni yangu hii ni yako ndagĩka ĩno twĩ haha nĩguo kũrathiĩ bũrũri ũrĩkũ koguo rĩ cenjia kĩũria ũguo kwendete Alright, gũcenjia mangĩ- ũnjũrie mangĩ- kĩũria mangiuga nĩ manjĩria kũrutithania wĩra nĩ ũguo kura Nĩ nĩ ũguo. cikũiganĩra gĩkabũ kĩmwe ndakwĩra atĩrĩrĩ mangiuga nĩ mekũrutania wĩra rĩ eh? ti kana nĩ cikũiganĩra gĩkabũ kĩmwe Ĩ. ona 1% ndĩngĩoneka kĩrĩma gĩkĩ One. No maiguĩte marĩ erĩ wanyita Alright. koguo rĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno rĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩ atigire bũrũri ũrorete mbere no na ihenya rĩari rĩ na kanyamũ kau gacokerirwo gagĩcokerwo maita maingĩ mũno tũtanathurana no na ihenya rĩari rĩ mũndũ ateng'eraga ũkaneana kamũtĩ ũcio akoya agathiĩ mbere tuonirio mbica ya mũndũ akĩnyita kamũtĩ agacoka na thutha tukionio mbica ĩyo maita ndiũĩ maigana na nĩguo gwathire mũndũ anyitire kamũtĩ agĩcoka na thutha rĩu ũmũthĩ mũrwaru rĩ tũkuaga Kenyatta gũtirĩ ndawa nĩguo rĩu gũtirĩ irio Alright, so in short mangĩnyitana nĩ ũretĩkanĩria kura mangĩnyitana cingĩthiĩ gĩkabũ kĩmwe tiga gĩkabũ kĩmwe Ĩ. mangĩnyitana bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ direction ĩrĩa megũkorwo marongoreirie Alright. the most popular Kenyan today Ĩ. Kenya the most popular president the most popular Kenya or human being in Kenya today nĩ the fourth president of the Republic of Kenya no nĩ ũrĩa athire mathiko ma, Jara- ma, ma, ma bwana Raila Odinga ũrĩa andũ marũgamire no nĩ ũrĩa athire mathiko ma Jirongo he is a person marauga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ twaregire kũmũthikĩrĩria rĩu no twende onake atũhe mweke atwĩre atĩrĩrĩ please thiĩi ũũ rita rĩrĩ tũkũmũthikĩrĩria Alright, thank you. Eh, Bwana Kimani na tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na njĩra nguhĩ nĩguo tũhe Mũmbi kanya ga gũtũmenyithia mawoni ma mũingĩ ũrĩa marakiuga. Maũndũ nĩ maingĩ tũngĩakĩhutangia no he kaũndũ itekwenda eh, twehere haha tũtakahutĩtie. Haha mbere nĩ tũrona of course by the fact that eh, mũmbunge wa kũrĩa Olkarau nĩ arakĩeherire no gũkorwo no gũkorwo kwĩna by election na nĩ gwakoretwo kwĩna ihinda thutha wa by election cia kũrĩa Embu gũkĩgĩa na merirĩria ma narĩ korwo no gũkorwo na by election county-inĩ ta ya Murang'a, Kiambu kana hihi Nyandarua. Ũndũ ũcio rĩu nĩ ũrakĩonekana gũkorwo ũkinyanĩire na no tũrakĩheana pole kũrĩ famĩlĩ ya Bwana Kĩaraho kana mũtigairĩ Kĩaraho. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Bwana Kĩmani, by election ĩno ya Ol Kalou nĩ ĩgacora mbica ya ũrĩa mathabu ma kura magaikara 2027 kĩrĩma-inĩ? Well, aikaria kura rĩ, nĩ andũ ogĩ mũno aikia kura, tondũ nĩ maikagia kura Kĩmani, nĩ ithuĩ a maitũ, ariũ a maitũ na arĩa a maitũ, gũtirĩ andũ angĩ maikagia kura. Andũ arĩa, gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa makoragwo na kura na ma influence agwo na ũhũthũ mũno nĩ anini mũno, right? Kĩndũ kĩrĩa tũngĩra arĩa maraikia kura rĩ, na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, kura ya president rĩ, nĩ twendaga kũhanania kura ya gĩtĩ kĩa mbunge na kura ya gĩtĩ gĩa president, itihanaine. Andũ aya magokĩra gũthiĩ gũcagũra ciana ciao igĩrĩ kana ithatũ, UDA ĩrũgamie mũndũ, rĩngĩ Jubilee ĩrũgamie wao, DCP ĩrũgamie wao, na mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũkenda kũrũgamia. No ici ciothe nĩ ciana cia kĩ? Cia Ol Kalou. Mena andũ ao, mena andũ ao mamoĩ magĩthoma, mena andũ mekĩire maũndũ mao mega. Ona wathiĩ kĩama andũ matarenda rĩ, ti kuga andũ nĩ magũthũire. Na twanona Gĩkũyũ-inĩ nginya magĩcagũra mũmbunge na Kano, no gĩthurano gĩoka Kano ĩkagĩa kura noti. The same polling station. Na ndĩra andũ arĩa metereire mbere ĩgacagũra Uhuru rĩ, mũndũ ũkwenda tũigĩrĩre tũkaigĩrĩre, I mean mbere ĩgacagũra Ruto rĩ, mũndũ ũkwenda kũigĩrĩra tũkaigĩrĩra haha, tweterere 2027. Narĩ kuo na no no Mbere maũndũ ti mbara moru. ndĩarĩ gatagatĩ ga president anga nao. Mbara yarĩ ya ciana cia mbere matongoretio nĩ Rũkũ o mwana wao na Mũturi mwana wao na nginya Reni Kivuti mwana wao. Yarĩ mbara ya mũciĩ ya ihĩĩ cia kĩ? Mĩhĩrĩga. No nĩ twendaga mũno gũcitua atĩ anga yarĩ mbara ya UDA na Gachagua, no strong Mount Kenya, nĩ tũkona 2020. Tuge atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩa Ol Kalou nĩ gĩgoka. Na twĩre andũ a Ol Kalou atĩrĩrĩ, ũguo Uhuru amerire, cagũrai mũtongoria. Right? Now, twĩ ta rũrĩrĩ twĩna mbara na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo William Ruto, that I can tell you for sure. No ngorwo ũreciria tũtirĩ na mbara rĩ, Gachagua erwo ndakaingĩre Gĩkũyũ nĩ ũronire andũ magĩũka kũruta ngũni cio ene na makamwĩra mũnene ingĩra gũkũ nĩ gwitũ na gũtirĩ mũndũ ũgũka atĩa ũgũtwathĩra gwitũ. Tondũ itua Gĩkũyũ tũkoragwo we are very simple and predictable. Alright. No Ol Kalou rĩ, andũ acio mangĩgakenio nĩ njamba yathiĩ UDA, don't be surprised mamĩcagũrĩte. But the same thing 2028 yaki 2027 yakinya noguo Ruto agathiĩ agĩe kura ithano, opposition ĩkĩgĩa kura na itabaĩ. Alright, thank you. Thank you, thank you, thank you mũno. Ndĩrenda twambe tũhe mũmbi wa Chege kanya gaka nake agĩtũthomere mawoni na ithuĩ tũkĩambe tũthikĩrĩrie, tũgĩcokereria tũgũka kuga ũhoro. Thengiũ mũno makĩria Kimani nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ wega tũkorwo tũkĩng'etia ũrĩa andũ marauga thĩinĩ wa nenda citũ cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Facebook, X ona kũgerera WhatsApp. Tũgũkũrĩtie tũgũkũrĩtie hau gabere hihi nĩ ũrona ta kura cia kĩrĩma cirĩrigĩrĩria thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe? Hihi nĩ ũrona ta kura cia kĩrĩma cirĩrigĩrĩria thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe? Reke twamũkĩre mawoni mamwe kuma kũrĩ eroreri aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Mũrĩithi ũrauga minus mine. I can't vote for people who can't respect the presidency. They did that to Uhuru presidency, now they are at it again. Asante Ngugi nĩ ũndũ wa mawoni mau. Aha, mũndũ ũgwĩtwo Bakush Sparrow ũrauga atĩrĩrĩ, if the opposition doesn't stay united, Ruto will win come 2027. Our unity counts. Thengiũ mũno makĩria Bakush nĩ ũndũ wa mawoni mau. Man Hongis, okay. Siasa hubadilika haraka, ũmũthĩ no wone ta wĩ one term, ningĩ rũciũ mwokĩra mwĩ two term. Mount Kenya has always been vital in, in deciding the presidential outcome, but I think kwa sasa hivi imegawanyika. Ũcio arauga nĩ ta kĩrĩma gĩtarĩ hamwe kwa ihinda rĩrĩ. Mau no mamwe ma mawoni marĩa maraingĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgathiĩ na mbere kwĩra mwĩroreri athiĩ na mbere gũcangĩra ũgĩthiĩ na mbere gũtiriha tabarĩra ĩno. Hihi nĩ ũrona ta kura cia kĩrĩma cirĩrigĩrĩria thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe? Hihi Kĩmani no woe mawoni ma ageni aku kũrũmĩrĩra mawoni kuma kũrĩ arĩa makorwo magĩtwĩrorera? Alright, nĩ ngatho mũno mũno Mũmbi wa Chege. Maoni macio nĩ mamwe ma maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũingĩra gũkũ thĩinĩ wa studio na tũgacokia ngatho mũno mũno. E, twĩna ndagĩka igĩrĩ cia gũkorwo tũkiuga ũhoro koguo no tũremwo hihi nĩ gũkorwo tũkĩheana ũtaũku wa maoni macio ũguo, no nĩ ngwenda he ageni akwa e, kanya gaka ga kũgweta ciugo ciao cia mũthia na mũndũ sekondi 30 e, nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũguo na nĩ twacokia ngatho. Twambĩrĩrie nawe Bwana Kamau. Ah, thank you bwana muno bwana Kimani. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ siasa cia 2027 nĩ siasa cigũkorwo cirĩ cia mwanya mũno. Ah, mwanya na njĩra nene mũno atĩ rĩu andũ mararorania thirikari ĩrarĩ ho na wĩra yarutire na thirikari ĩho yaheanĩte ciĩranĩro nyingĩ mũno iria iremetwo nĩ kũhingia. Na ũrũmwe wa kĩrĩma na makĩria atongoria aitũ, niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, President Uhuru Kenyatta the fourth president na bwana Rigathi wa Gachagua mena uge mũnene mũno thĩinĩ wa kĩrĩma. Mangĩkorwo nĩ magũkorwo me maroretie a Kenya direction ĩmwe, ũhoro wa kĩrĩma ũgakorwo nĩ mũthiru. Na nĩ ndona ũngĩrora comments ta ithatũ ciathomwo hau rĩ, ndona tarĩ comment ithatũ, ingĩaria ũhoro wa comment igĩrĩ. Ĩ, na njĩra nguhĩ mũno. Ĩ, ingĩrora comments icio rĩ, no ikorwo ciandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũtarĩ wa kĩrĩma. Na ingĩrora comment ĩmwe no ĩkorwo yandĩkĩtwo nĩ mũndũ wa kĩrĩma. Na thirikari nĩ ĩkaga maũndũ ma mũthemba ũcio nĩgetha ĩsway opinion ya andũ. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Mount Kenya, Ũguo nĩguo mekaga. Mount Kenya nĩ ĩrĩkanĩtie na thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ. Alright. Na Bwana nĩ ngwendaga na kwĩra njĩra nguhĩ. mwĩroreri wakwa kĩndũ kĩa mbere mũtikenderio guoya. Cing'ano cia aya matwĩraga ona hena kũndũ marĩ na chat nene mũno mekagĩra tũpini twa blue twa Azimio ũrĩa gũgũthiĩ atĩ ũrĩa mahotete ũrĩa mabangĩte. Rĩu nĩ inyuĩ mwĩ thirikari, inyuĩ Azimio rĩ. Rĩu ithuĩ tũtirabanga ithuĩ tondũ twĩna andũ. Asante. Ithuĩ twĩna andũ na nĩ tũrera andũ aitũ atĩrĩrĩ nĩ kũũmĩrĩria. Andũ aya nĩ matũtigĩire thirĩ mũnene mũno na nĩ tũnyitĩte na thĩ ng'ima nĩ tũramatĩtwo na tũkonio twĩ bũrũri wĩna gĩtĩo na tũratĩĩka tondũ our international Bũrũri ũroraga obligations ciana nĩ ciao. International obligations nĩ tũrahota gũci-meet. About kũraga ciana citũ gũtirĩ mũndũ ũkondonaga kũraga mwana, but what happened in Kenya after Gen Z or during the Gen Z is something none and no president or anybody in this world has seen from that kind of generation. Koguo no gũkorwo nĩ kwarĩ na mahĩtia na nĩma nĩ kwarĩ tondũ mĩoyo nĩ yoragirwo, no nyende kũmaririkania River Yala onacio ti nyau ciarĩ Thank you. ciarĩ ngũnia-inĩ icio. Thank no you, thank andũ you, thank you, thank na you. Tuge andũ mũtikamake. His Excellency the President William Samoei Ruto wĩra nĩ arabanga na Asante. Nyandarua no mũhaka tũhote gĩtĩ kĩu. Asante Bwana Kimani na njĩra nguhĩ mũno mũno. Well, ngwĩra Gĩkũyũ gitũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hingo ya itherũ na nĩ kũrĩ hingo ya kahĩndĩ mĩrũka, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ gũikia kura, na nĩ menyerete kwĩra andũ aitũ nĩ wega ũkamenya ũkaririkana nĩkĩ wathiĩ gwĩka. Wathiĩ gũcaina kĩndũ twathomithagio nĩ mwarimũ gĩtagwo social contract. Wathiĩ kuga nĩ ihoto irĩkũ ciakwa ngũnengera atongoria nĩguo ma protect ici ingĩ, nĩ ũngĩhokera maũndũ ta maya. Asante. Njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, especially gĩthurano gĩa 2027 gĩkĩ ti kĩa mĩnyonyo atĩ anga President Ruto oke anga atũre anga amarĩkĩrie rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ gĩa gũ correct mahĩtia marĩa twekire 2022. Twĩrĩtwo nĩ ithe wa Ngĩna na agatũthaitha tũkĩmwĩra akahurũke ithuĩ tũrĩ ũgĩ. In fact, twamwĩrire atĩ nyoni njũgĩ Maliza. ndĩakaga ndĩakaga gĩtara irigũ-inĩ rĩa. Thank you, thank you. Nĩ tũĩ mahĩtia marĩa twekire. Andũ aitũ mũtikanetĩkĩre tũcokere mahĩtia. Asante. Harĩa karũmĩirwo tũtigagacokie. Nĩ thengiũ mũno Bwana Kimani, no tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kwaria maũndũ maya megiĩ ũteti, tũtirĩ tũrakinya gĩthurano-inĩ, no nĩ ngatho nĩ ũndũ wa woni waku Tũkũmaririkania nginya ihinda ũrĩa rĩu. wakorwo ũkĩheana hau. Nĩho tũgũkorwo Tũkũmera tũgĩkĩrĩra atĩrĩrĩ. gaturumo tabarĩra ĩno ya baratha, mwena ũyũ wa ndereti nĩguo tũnengerane kũrĩ mwena wa Mũmbi akorwo agĩtũnengereria mohoro, akorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩa bũrũri wa gĩtinda. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na handũ-inĩ harĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩra atĩ ndereti ĩno nĩ yagũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Asante sana Bwana Kimani, Bwana Jimmy na Bwana Kamau, asanteni sana, na no tũkũmwĩta rĩngĩ nĩguo twarĩrĩrio na maũndũ marĩa magĩtigarĩrĩra. Twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria na mohoro. understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatun za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. School's out, fun's in, adventures on, homework done, and holiday mode is activated. Let's hop to it. And he scores! This is your time. Holiday mode activated. Get and stay connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ĩno nĩ baratha ya Kameme kwa ihinda rĩrĩ. Reke ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa mũthenya wa tinda, na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa baratha. That is the fuel that is going into, whose cost is going into the pricing that will be announced tomorrow. Minister wa hinya wa kũhũthĩra Opiyo Wandayi kuga ndegũtiga wĩra kumana na ngukumio ya maguta ma ngungo. Nathi iria ciandĩkĩtwo na kandarathi thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũiga mĩro thĩ magĩtetia mĩrutĩre mĩũru ya wĩra. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha, pengine nyinyi ndio mtaisha. President William Ruto kuga atongoria a mũng'ethanĩro matimũĩ wega, akiuga matiramũguoyohia. Ndikwamba gũcihinga tondũ ma wathũkũma ũteng'agĩrĩra o kũu, mahinge nginya icio cia thimũ-inĩ, nginya ici ci gũkũ rũthingo-inĩ, ciothe mahinge. Na mbeũ njĩthĩ kuma Gatũndũ gwĩkora mũtondo-inĩ wa ũthi wa Kamarĩ gakũmbũkia gatege. Nĩ wagaki wa Muthoni, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ndigũtiga wĩra tondũ ti niĩ ndetĩkĩririe maguta matarĩ mũbango-inĩ wa thirikari moke bũrũri-inĩ. Nĩ uge wa minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya hinya wa kũhũthĩka kũrĩa atarĩirie ũrĩa atabatiĩ gũkuithio mũrigo wa thũgũrĩ ĩno ya ngungo. Wandayi oho augĩte ndoĩ gĩtũmi kĩa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Mohamed Liban gũtiga wĩra. Gũkũ ningĩ akiuga ona ndoĩ kana maguta nĩ mekuongererwo o rũciũ rũrũ rũgĩkĩa. Ĩndĩ akauga mabũrũri mangĩ nĩ mongereire mathogora kumana na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka Amerika, Israel na Iran, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. That clarification. Maguta ma mũigana wa bilioni 4.8 marĩa marehete warĩ mwarĩ kumana na kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ kũrehwo bũrũri-inĩ na gacĩra ga thutha rĩu matigĩte Minister Opiyo Wandayi atarĩ na wĩki o tiga kwĩitũrũra ũmũthĩ akiumũkania atĩ we ona ndoĩ thabarĩ ya maguta maya gũthogorwo o nginyagia gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Action of this magnitude and for such a sensitive product, I thought the approval should be done at the highest level in the ministry, which is your office. Are you saying that you are never privy to all these things, Waziri? The approval of the cabinet secretary was not sought. Okay? Of course, if it was sought formally, I would have acted on it one way or the other. And most definitely, I would have escalated it to His Excellency the President and, of course, the cabinet. Remember, up to this time, we had no idea that this thing was outside G2G. Yeah. None of these guys, I think, was aware that this thing was outside G2G and OTS as established by the law. Wandayi arauga haguĩkĩrwo kũrĩ na thũgũrĩ ya mũthemba ũyũ kũrĩ tarĩki 30 mweri-inĩ wa gatatũ. Ahuhire biringi kũrĩ president na hau hau agĩathwo akanje thũgũrĩ ĩno ĩrĩa rĩu akuruhanĩtie mwandĩki wake mũkaru Mohamed Liban ũrĩa ũtigĩte wĩra. Honorable Chair, of course, the PS in his wisdom did approve it. But Honorable Chair, when it emerged, now I think on the 30th of March, to be specific, it is upon that brief that actually His Excellency advised me to take the necessary steps to have the second cargo, which was en route, stopped. Nginyagia rĩu arĩa matigĩte wĩra nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Mohamed Liban, mũrũgamĩrĩri mũnene wa EPRA Daniel Kiptoo na mũrũgamĩrĩri wa Kenya Pipeline Joe Sang. The public wants to know why three senior energy officials that report to you, why they have resigned. As to why three or so officers have resigned, as asked by Honorable Barongo, I cannot say. Yes, because I do not know why they resigned. As at now, we have enough fuel supply, and any matter arising from the arrests is still being investigated by the relevant agencies, and so we should also allow them to continue doing that what they need to do so they can get to the bottom of what had happened. Ona gũtuĩka Wandayi nĩ akoretwo agĩthing'ĩrĩrio eherie wabici-inĩ thutha wa cira kũhandwo athuthurio igoti-inĩ kiumia kĩhĩtũku, eyumĩtie atĩ we ndangĩtiga wĩra. The public would like to know, why do you think you should continue in your role? In the final analysis, clearly there is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ hahũ ya kwambatĩra kwa mathogora ma maguta ũtukũ wa ũmũthĩ thiĩte ona mbere kwambatĩra. Wandayi akiuga nĩma mabũrũri maingĩ nĩmongerere mathogora maya, no ndoĩ kana rũhonge rwa EPRA nĩ rũkuongerera mathogora maya kwambĩrĩria rũciũ. I want to urge Kenyans to be patient and wait for tomorrow, when EPRA is going to make the announcements officially and demonstrate the actions the government has taken to cushion Kenyans. Na swala hili zima litaangaziwa vizuri kabisa kesho, wakati kila tarehe 14 EPRA itatoa mwongozo wa bei. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anajaribu kusema lolote, tafadhali tungoje. Ndio tunajua kuna msukosuko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu manathi arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩ maigĩte mĩro thĩ makiuga matikoretwo makĩrĩhwo wega ona thengia wao gũkorwo makĩruta wĩra mũritũ o ta arĩa angĩ mandĩkĩtwo wĩra wa gũtũũra. No thengia wa manathi aya kuga matirĩhĩtwo kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda thibitarĩ-inĩ ũyũ Dr. Richard Lesiampe, gũtirĩ nathi ũtarĩhĩtwo mbeca ciake cia nginyagia mweri wa gatatũ. Nĩ mĩrũrũngano ya manathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta thutha wao kũiga mĩro thĩ makiuga ũtongoria wa thibitarĩ ũyũ nĩ wagĩte gũthikĩrĩria mateta mao. Manathi aya arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi makiuga makoretwo makĩruta wĩra mũritũ no makaheo mũcara wa igoto ta ũrĩa mũtongoria wao Purity Kagwĩria aratarĩria. Now we have nurses who've been on contract. It has been long overdue. Interviews are done and they are left. So we are left to wonder. These people have appraisal forms every year. Then you tell us they do not pass the interview. Kwani hii appraisal amekuwa akipita hiyo miaka yote? Is it not enough to tell you that that interview is enough for more than the many years they have been around? Hamwe na ũguo, Kagwĩria nĩ augĩte nĩ makoretwo makĩhetũkĩra mathĩna maingĩ marĩa ona thutha wa kũmarĩrĩria matikoretwo makĩrũmbũiyo. Our medical cover is a disgrace to us. You walk around, you are unwell, you cannot be seen in the private wing, and that is where we have the specialists. If you want to see a specialist at the daycare here, you will have to pay 2,800 from your pocket. Yet we are told we have a medical cover that has everyone was designated from 1.8 million and above. When are we going to use this cover? Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda thibitarĩ-inĩ ũyũ ndagĩtarĩ Richard Lesiampe nĩ augĩte maũndũ maingĩ marĩa manathi aya makoretwo magĩteta nĩ mahingĩtio. Kenyatta National Hospital confirms that all staff salaries, including those of nurses, have been processed and paid up to March 2026. There is no employee of KNH who has not been paid their salaries up to the end of March. Following engagements between the management and the union representatives, it was agreed that the March remittances will be affected by the 20th of this month, and the hospital remains on course to meet this commitment. Lesiampe akiuga aruti wĩra a thibitarĩ ũyũ hamwe na manathi arĩa marĩ thĩinĩ wa kandarathi nĩ megũkorwo makĩandĩkwo wĩra tũgĩkinyĩria mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. The hospital management remains committed to constructive engagement with the staff representatives, relevant unions and government stakeholders to resolve the issues raised through dialogue and established dispute resolution mechanisms. Dialogue remains the most effective path towards sustainable solution. As the country's largest national referral and teaching hospital, KNH remains fully committed to the uninterrupted provision of specialized healthcare services to the public. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna. Na rĩu ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe University wa Nairobi ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ Vice Chancellor wa ihinda, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte kũhotomia mĩhang'o ĩmwe ya thukuru ũyũ. Nĩ kumana na ũũ kĩama kĩa aruti wĩra a University UASU kĩhinyĩrĩirie thirikari kũhanyũkia mĩhang'o ya kwamũra Vice Chancellor nĩguo kũrigĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩyumĩria. Wambui wa Njũgũna ena riboti ĩno makĩria. Solidarity forever. Nĩ thutha wa ũrĩa warĩ Vice Chancellor wa Yunivasĩtĩ ya Nairobi Professor Stephen Kĩama gũtigithio wĩra na Professor Margaret Jesang akĩamũrwo ta Vice Chancellor wa ihinda, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte kĩama kĩa aruti wĩra a yunivasĩtĩ ĩno makorwo na kĩagago, rĩu makĩenda Vice Chancellor ũrĩa mũkindĩre wĩra. Kũringana na kĩama gĩkĩ nĩ atĩ kũrũmĩrĩra gũkorwo thukuru wa Yunivasĩtĩ wa Nairobi ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ Vice Chancellor wa ihinda, thukuru ũyũ ndũkoretwo na ũhoti wa gũkinyanĩria matua matiganĩte. For the first time in the history of our country, the President of the Republic of Kenya is an alumnus of the University of Nairobi. Why is he standing by while the University of Nairobi is on knees? UASU ĩgĩcakaya na kuga thukuru ũyũ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri marĩa nĩ hamwe na mũrigo wa thirĩ ũrĩa ũmakomeire wa makĩria ma birioni 16.9, mbeca iria maugĩte nĩ iremete kũrĩhĩka, gũkũ makĩenda thirikari kũmateithĩrĩria gũkĩria thukuru ũyũ. This alarming financial position poses an imminent threat to the sustainability of the institution. And yet nobody from the university leadership has commented on this report or taken a proactive action to mitigate the financial risks at the University of Nairobi. We cannot have a premier university that is immersed in confusion. People acting forever. And whenever they are acting, they even get more confused because they cannot be able to discharge their duties. They cannot make decisions. Kũringana na kĩama gĩkĩ nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mathĩna marĩa mamagũmĩire kiumanĩte na gũkorwo gũtirĩ na ũtongoria wa gũkinyanĩria matua marũmu. Rĩtana rĩao arĩ thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya mbere ya mathĩna macio macũngĩrĩirie kũhotoma kwa mathomo. The toilets have no water, offices have no furniture. Then we have people in acting capacity and they believe that they are in charge of this university. The only people who are in charge of this university and speaking are actually us. Why has the University of Nairobi, which faces far greater challenges, far higher financial debts, has not received similar urgent attention? Why is the University of Nairobi leadership silent on the financial situation? Why is the University Council mute? Why is the Alumni Association quiet? Oho maugĩte kwaga gũthikĩrĩrio kwa mathĩna marĩa marorota na gwetherwo kĩhonia kĩa naihenya no gũcũngĩrĩrie makorwo makĩiga mĩro thĩ na gũthararia mathomo thukuru-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na rĩu President William Ruto nĩorotete mwena wa mũng'ethanĩro arĩ kaunti-inĩ ya Nyamĩra kũrĩa amarutĩire mũkana na kũmera matimũĩ wega nĩmekũmũtambũra mathiĩ na mbere na mĩkana, akiuga a Kenya nĩo mena itua rĩa nũ ũkamatongoria mwaka wa 2027. Ruto augĩte arambĩte kũgariũrana na mathĩna marĩa maragũmĩire bũrũri, akiuga rĩu ena mbeca njiganu cia gũkinyanĩria maũndũ marĩa a Kenya marenda makinyanĩrio, ĩndĩ auga mũng'ethanĩro matikinyĩtie ikĩro cia kũhĩtahĩtana nake. Hebu nione tutam tutam. Kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ kuo nene wothe wa bũrũri watinda ũmũthĩ. President agĩkinyĩra na kuonania ũhoti wake ta mũtongoria wa bũrũri, akiuga aikia ritho ndarona mũndũ ũkinyĩtie gĩkĩro gĩa kũhĩtahĩtana nake ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. President nĩ arutĩire mwena wa mũng'ethanĩro mũkana akiuga makoretwo makĩmũikia twara maitho, no atĩ matimũĩ wega nĩmekũmũmenya, akiuga we ti mũndũ wa kũguoyohio, mambe marĩe maiyũrie nyama mũkuha Mĩario ĩrĩa yonekete kwerekerio mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa wĩrĩga kũruta mũkana wa bũrũri gũthũka atongoria mũng'ethanĩro mangĩonio ruo nĩ thirikari. If Murkomen and his boys, one of these days, in the year misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. William Ruto, you are playing with fire. Aroiga mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na agenda oro yothe ya bũrũri na bara wega ndarona mũndũ wĩna kĩoneki akiuga ũteti wao nĩ ũteti wa maheni na wa kũgayũkania Kenya. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, agenda ama mumesikia agenda yao? Ruto aroiga arambĩte kũgariũrana na mathĩna marĩa marang'etheire bũrũri kuona ũrarorete gũthinĩkana harĩ ũtonga na ũthii wa na mbere no rĩu aroiga ena mbeca nyingĩ cia kũruta mawĩra marĩa mothe a Kenya makoretwo magĩtia kuma mabarabara, thoko na mathibitarĩ. Sasa uchumi iko imara, niko na pesa sasa ya kuwapangia mambo yenu ya maendeleo. Ndio mimi nimefika hapa kuambia kwamba tuko tayari kuendelea na kazi ya maendeleo. Nĩorotete mwena wa mũng'ethanĩro akiuga gũtirĩ ũndũ moĩ tiga oro inegene na ũrĩa mabatiĩ gwĩka nĩ kũhorera moni ũrĩa wĩra ũrutagwo. Na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Aroiga mũng'ethanĩro kĩrĩa ũtakĩrio no ũkabira na ũteti wa kũmũthinĩkania akiuga Kenya nĩ moĩ wega nũ wĩna kĩoneki kĩa bũrũri na nĩo makamũrania ngano na thawani mwaka wa 2027. Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui Masugo. Nĩamereire tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere na akĩrĩkĩrĩria mũcemanio wa ũmũthĩ ainũkire na gĩkabu kĩiyũire mwĩhoko wa atĩ riũa rĩgĩcoka ngo-inĩ mwaka wa 2027 nĩ makamũkuatha mamũthure kũinĩkĩrĩria wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta athamake rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Kũrokire ndeto ya kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kabare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 49 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo mũkĩra-inĩ wa barabara. Kũringana na Nancy Wambui ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina Ann Nyawĩra agire kuonekana kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumamothi na morie mũrũme akĩmera arĩ kwa mwarĩ wa nyina nake akiuga ndamuonete ĩndĩ ũmũthĩ meterwo mwĩrĩ wake arĩ mũrage magĩko wa oragirwo nĩ mũrũme kumana na ngucanio ya kwendia ng'ombe. Nĩ aikari a itũũra rĩa Kabare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maiyũrĩtwo nĩ kĩmako na kĩeha thutha wa kũhithũkia mwĩrĩ wa mũtumia ũragĩtwo na agacoka gũteo mũkĩra-inĩ wa barabara. Kũringana na mwarĩ wa nyina Nancy Wambui, Ann Nyawĩra agire kuonekana kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumamothi na moria mũrũme akĩmera arĩ kwa mwarĩ wa nyina mwena wa Mwea ũrĩa nake waugire ndamuonete. Ndĩroria nyina mbure ĩ kũngĩhotekeka atĩa mwarĩ wa mitũ aroke kuma kĩroko tene atĩ athiĩte kwa mwarĩ wa mitũ na nginyagia atĩ mũkamuka na akaruga cai aranjĩra onake nĩ karigwa nĩkĩo ndĩroka ndĩrabũrĩra mũirĩtu wake thimũ ĩ o ũcio nyina mbure aranjĩra ĩ na rĩu agĩtiga bingo ũguo ĩ tũcũcũ twake tũgũkũ nĩko kũbũrĩra nyina wao thimũ tondũ aro bau banyu Ũmwĩre oke amagĩre. Mbere ya Wambui orĩte, maugĩte nĩ makoretwo na ngucanio na mũthuriwe Daniel Mũcĩra, Mũcĩra akĩenda kwendia ng'ombe no Wambui akĩrega kuona nĩwe wamĩgũrĩte na mbeca cia gũkomba kĩama-inĩ. Akuga no nginya amĩendie nake nyina nĩ mũwitũ akuga ĩ ng'ombe ĩno tũtikwendia tondũ ona ngurubu ĩrĩa ndagũrire nayo ĩ tĩndi tĩ ngomanu ĩroka gũkoma na mweri ũyũ na ngurubu ĩyo tũthaga nginyagia nake akiuga we ndekũmĩendia tondũ nĩ arakamaga rĩu karia gaka nĩ kwarendagia akarĩba ngurubu rĩu niĩ ndĩrona ngucanio ĩno yumĩte kũ ng'ombe. Ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ hĩtũku makoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũmwetha matekũmuona no kĩrogo kĩa ũmũthĩ metĩrwo mwĩrĩ wake arĩ mũrage na agateo mũkĩra-inĩ wa barabara hakuhĩ na thukuru wa Kabari. Rĩu kĩroko gĩkĩ tuona my brother ĩ nĩrĩo tũkwĩbaragĩria tũke na gũkũ tuone nĩ atĩa gũkĩbana angĩkorwo atarakĩoneka tũkamũcarie kũrĩa angĩko akorwo nĩ thibitarĩ kana mocarĩ tũkamũcarie rĩu twa bau ĩ thimũ ĩngĩ yabũrwa rĩrĩa kũbũragwo tũkerwa my sister e mũtaro twarigwa nĩkuo kũbana atĩa. Mũtumia areketwo aba emũrage tondũ nĩ mũteme kĩbanga kĩa aba na kĩbanga kĩu na kĩbanga kĩu atemetwo ĩ kĩwario na mũrĩthi na kĩbanga kĩu atemetwo kĩa aba ĩ agakomua aba undi ate nginya nguo ciambararĩtwo biũ nginya gũkũ ona nĩ ndĩmũkunĩkĩre na gacuka nĩ ndoni tondũ gũkũ aronwa nĩ nginya arũme makuaga ona agĩte mwana na CS tuigua twaturwa mũno ndamũkunĩkĩra na gacuka. Nĩ ndeto rumũrĩte marakara ma aikari na makĩria atumia arĩa magĩrire mũthuriwe mũciĩ-inĩ na kũmũrehe haha na ngingo-inĩ yake uma na matata ma thakame na oria uga aretemire akĩenja nderu. Tuga tũmũgĩre nginyagia gwake ĩ atĩ arotoro atĩ arokĩra akĩũragia kakũthire atĩa kakũthire atĩa agĩũka gũkũ barabara ĩ nĩrĩo tũkuonaga ena nginya ndakame gũkũ akugaga atĩ aretemire akĩenja atĩ aretemire akĩenja atĩ akĩenja mbikirĩca ona korwo nĩ gwĩte maĩ ĩ tondũ nĩ mũthiaga inyuĩ cia arũme aya mũtegũkũ kabari tondũ mũtĩku ĩ mũndũ ĩ kithĩ ndakame tiuraga ũguo atemetwe karĩ tũrimarima ũcio nĩ waku ndagwĩte materuo ithuĩ tũrĩ atumia ma kabari tũrauga atĩrĩ kumagia ũmũthĩ tũtikũragwo nĩ ũndũ wa indo citũ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ na makĩria airĩtu a kerĩ matingĩhotire gwĩtiria ndeto ĩno ĩgiĩ ũrĩa nyina ageretwo ngero na mateng'eririo thibitarĩ makĩrigitwo thutha wa kũringĩka. Mũtumia ũcio tũrĩmagia nake tũrathiĩ kũrĩmia nginya kĩrutĩra kũrĩma nake kauga nĩ ũgu akauga kana nĩ nĩgu kĩganda kĩrĩa ng'ombe yakwa ĩ ndĩmĩgũrĩre irio no rĩu atĩ tũgagũkorwo na ndeto kĩroko atĩ nyina ni mũndebo ĩ nĩ mũkuũ ĩ oragwa nĩkĩ ithuĩ tũrĩ atumia ma kabari tũmature na no nginya tuone kĩboto gitũ kĩrũmĩrĩrwe nĩ tũgwitwo ni tũgũkĩthira tũrĩ atumia o mũndũ angĩkorwo nĩ mũthuri agoka koragwa nĩ tũkũragwa na ithuĩ tũrĩ atumia gatũkũrũrũngana. Mwĩrĩ wake nĩ ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya rĩrĩa mũthuri arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kabare gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na thutha wa ndũgamano nene ya kĩũteti mũthĩ wa Jumamothi gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu Kiambu hĩndĩ ya icera rĩa atongoria a mũng'ethanĩro rĩu ahũri biacara gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ morĩtie ateti matwarage mĩcemanio yao iharo-inĩ. Nĩ maugĩte gũtabanĩrio kwa mĩcemanio barabara-inĩ nĩ gũcũngagĩrĩria hathara nene ĩrĩa yumanaga na gũtharara kwa biacara hĩndĩ ya mĩcemanio ĩyo. Njau wa Kĩnuthia nĩ aranĩirie na onjoria aya na gũtũharĩria riboti ĩno. Ahũri biacara kuma gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu Kiambu marenda atongoria a gĩũteti kuma mĩahũ yothe kweheria kambĩini ciao biacara-inĩ ciao na gũtabania mĩcemanio yao iharo-inĩ cia mũingĩ nĩguo kwaga gũthararia biacara ciao. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ thikũ nini tu thutha wa ndũgamano nene ĩrĩa yeyumĩririe taũni-inĩ ya Kikuyu na gũcũngĩrĩria hathara nene kuona biacara nyingĩ citiahingũrirwo mũthenya wa Jumamothi. Twĩhoe siasa citwarwo na nja wa mataũni-inĩ thĩiniĩ tondũ nĩ tũrakĩona ũrĩa marenda tondũ marenda mayuthi mathũkie mabiacara rĩu tũrahoya magathina na kũu bypass marĩkia maũndũ mao makehera ithuĩ tũgatigwo tũkĩruta biacara citũ tondũ Saturday gũtirĩ mũndũ wahingũrire biacara target ĩrĩa twetereire tũtionire. We onako nĩ mbeca ikubatarĩtie, we akorwo nĩ kuoya no ndũkahutie mũndũ wene, tondũ ngũhutia brother yakwa, hutie mami witũ, na handũ ha ũguo rĩ tũkorwo twĩna ma tũgaikara ũguo nĩgetha tũtarĩ mbara. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maugĩte rĩrĩa kũrĩ na mĩcemanio ya gĩũteti matũũra-inĩ mao, biacara nyingĩ citihingũragwo, nayo mĩkora ĩkoya kamweke kau kũmabora na kũmanyamaria. Tũcokeirie biacara ũmũthĩ, although nĩ tũrakorirwo na hathara nene gũkorwo tũtiahingũrire wĩra Saturday. Andũ aingĩ nĩ maremirwo nĩ kũhingũra mawĩra mao na no metigagĩra tondũ nĩ monaga mũndũ ta ũngĩhingũra indo ciaku andũ moke maingĩre na makue indo ciaku. Aingĩ nĩ maregire kũhingũra biacara ciao nĩ ũndũ wa guoya. Mabiacara mothe gũtirĩ biacara gũtarĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ atĩ ciothe ciarũgamĩte ũguo nĩ ũndũ wa atongoria kwaga gũtwĩciria atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twamekĩrire itĩ-inĩ icio nĩgetha mahote gũkorwo magĩtũhe rĩera rĩega rĩa wonjoria, tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kana ũrehagĩra andũ arĩa angĩ mbeca ona atongorio. Maugĩte na thengia wa ihinda rĩa kambĩni gũkorwo rĩtakinyĩte, ateti makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gwĩkuruhania na kambĩni cia tene mũgarũ na watho na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Ithuĩ kĩrĩa twendaga nĩ environment njega ya kũrutĩra biacara nĩgetha tũhote gũthomithia ciana citũ, tũhote kũhe ciana kĩndũ gĩa kũrĩa ona andũ mahote kwĩhumba. Rĩu kwĩna kĩeha kĩnene mũno, especially mama mboga arĩa marutaga wĩra gũkũ kinya thaa inya cia ũtukũ nĩgetha mahote gũkorwo makĩhe mbeca ciao cia gũteithia famĩlĩ yao, atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe monire tondũ rũcinĩ tear gas cianjĩrĩirie gũthiĩ gũkũ kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Shughuli ciakwa nĩ irathiĩ na mbere, ta rĩu gũkũ ũguo bypass tũtirageraga rĩu ũguo, no rĩu ta rĩu thaa ici nĩ njigĩte ngari thiaga na ngari cia Wakĩmani, nĩ tũigĩte wega, maũndũ mothe nĩ tũrona marathiĩ wega. Nĩ ngoragwo na kaboti karĩa, nĩ ndĩrona nĩko nyuma kũrora, ndona nĩ karathiĩ wega. Koguo shughuli nĩ njega ũguo, andũ othe rĩu mangĩkorwo tũikarĩte ũguo rĩ, tũikare twĩ together, na tũtigetĩkĩre kũhũrithanio nĩ atongoria aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, reke tũhũmũke oro hanini, riboti makĩria wona twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga star 811 star 617 hash. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Tangu miaka ya zamani, zamani, zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe sikiza tune yako mtazamaji, unabonyeza star 811 star 487 hash. Unabonyeza star 811 star 487 hash uweze kupata penzi kama sikiza tune yako. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation for reporting that digs deeper and informs better. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũndũ ta nganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa ĩmwe na nuthu nginyagia thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahinga mamũinĩre, nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba, nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco Live Band, nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Waigua biringi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. Bushrai, he's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Thuti wa kwenda ũtonga wa naihenya kũgerera tũmarĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũikia namba nene ya mbeũ njĩthĩ mũtego-inĩ, aingĩ makĩremwo kwĩruta ũkombo-inĩ wa ciũthi ici. Wa kĩeha makĩria arĩ kũmarikia ũkĩa-inĩ mendetie kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũndũ arĩ nakĩo, marĩ na mwĩhoko no megũtonga. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩkinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa acemanĩtie na anake arĩa manyamarĩtio nĩ mũthako wa kũmbũkia gatege kana aviator na kũharĩria riboti ĩno. Gĩkũyũ augire gũtirĩ mũnini mũkĩa na njamba ĩkuaga na matanya, ĩndĩ uge ũyũ nĩ ũroneka gũtaũrwo ũru nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ magĩteng'erania na ũtonga wa naihenya ũrĩa ũhanĩtio ta ihenya rĩa gũteng'erania na rũhuho. Nĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria nyota wa ũtonga mbeũ njĩthĩ ingĩ rĩu marikĩte irima-inĩ rĩa ciuthi cia kũmbũkia tũtege kana aviator na gũtũngio mĩnyamaro makĩria makĩgeria gũtonga na ihenya. Ũngĩnyita ta 100 kana 50 wĩciragia ũhoro wakwa atĩ ũrĩa ũngĩonjorithia. Ũthiaga ũkarĩhwo nĩ customer 50 ũgathiĩ ũgateng'eria harĩa ciũthi-inĩ iria cikoragwo harĩa kana ũgaikia thimũ-inĩ. Itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro tũracemania na James Ndubi ũrĩa rũgano rwake rũratũcorea mbica ya ũriku wa thĩna ũyũ akiuga onirio nĩ mũrata wake kũmbũkia gatege atekũmenya kĩrĩa gĩragĩra macũngĩrĩro arĩ gũkwama rũrenda-inĩ rũrũ rwa kũmbũkia gatege ũndũ ũrĩa ũmũtigĩte arĩ mũthĩni wa kangoya. Niĩ nginya mũtumia nĩ orire, nĩ nyendetie nginya mĩrĩngĩti ya nyũmba. Rĩu mũtumia ũmenye rĩu twahĩngĩcanĩire nake atĩrĩrĩ, ndathiĩ ndoka ndathũkũma mbia ciothe ngaikia aviator-inĩ, koguo hatirĩ kĩndũ nyinũkaga nakĩo. Rĩu athiĩ nyingĩ kũnjarĩria ngona tarĩ kũbotia arabotia kana karĩ kũnegenio na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩirwo ngiri ta igĩrĩ iria watinda ũgĩthũkũma. Rĩu hau nĩho rĩu twambĩrĩirie kũhĩngĩcanĩra nake na kĩndũ gĩa kũrĩa ndarona ta irio. Thĩna ũyũ ndũgũmĩire Ndũmbi arĩ wika, amu namba nene ya anake taũni-inĩ ya Kĩganjo maugĩte thutha wa wagi wa mawĩra maroka kũmbũkia gatege marĩ na muoroto wa mũthenya no ũrĩkia moranwo na ũkĩa. Nĩ kahenagĩrĩria mũndũ, nĩ ũgathakaga ũkarĩa rĩrĩ rĩngĩ ningĩ maũndũ magathũka. Tondũ niĩ kana ndĩa mbia thiĩte wĩra wiki ng'ima, ũkaigua mbia icio ciothe wathiĩ wathaka nako gakũhenereria warĩ. Useme umelipwa kama 20,000 unasema ikienda times 2 hiyo ni 40,000 unaona, inaenda hivyo na maji, unarudi zero, self esteem yako inaisha. Thuti ũyũ ũgĩcũngĩrĩria aingĩ gwĩkora hatĩka-inĩ nĩ gũtha mbeca ciene na angĩ gũbutwo mawĩra na gũtha mbeca cia amandĩkio magĩkinyĩra ũtonga. Unataka uibe uweke kwa M-Pesa ufanye hiyo kitu hiyo shughuli, si unajua bado kuna zingine za mkono, hizi aviator za mkono bado unafanya mostly, bado zinaweza acha niseme aviator inaweza fanya uibie wazazi wako, inaweza fanya ukue mwizi uibie watu na uende ucheze tu times 2 ako ka times 2 peke yake, hata usiweke mingi times 2 peke. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩirie bamĩrĩ nyingĩ kũharagana anake makiuga gũtirĩ kĩndũ mahotaga kũhonokia amu ithabu rĩao no kũruta nĩ ũndũ wa gatege ona atumia a thoko makĩrĩkana rĩu nĩ marikĩte gĩterenge-inĩ gĩkĩ. Ũgakorerera mũndũ ararĩ na biacara na nĩ yahara tondũ wa gũtha tũmarĩ tũu. Rĩu he mũthenya tũrareheirwo maburi na anake marareherwo reflector cia nduthi na t-shirt, atumia marerwo mahingũre, ũkona mũndũ nginya nĩ akomba na nĩ aremwo nĩ kũrĩha indo cia kwendia kũringana na ũrĩa athire tũmarĩ tũu. Mũtaaramu wa mathabu na ũtonga ndagĩtarĩ Kĩgonje akĩheana mũkana atĩ ũthi wa kamarĩ ũrĩ gĩkĩro-inĩ kĩmwe na ũrĩu wa njohi na ndawa cia kũrebia na ũtigaga bũrũri ũkĩa-inĩ mũnene na gũtongia o andũ anini. First nĩ rĩ addiction, na addiction ũngĩgatuĩka addicted to anything ndũhotaga nginya gũtũmĩra hakiri ciaku gwĩciria ũrĩa ũreka. Wa kerĩ, betting ĩtũmaga economic resources citũ ciũre ciothe igatuĩka misdirected, misallocated, igateithio njĩra igathiĩ kwĩ mũndũ binafsi handũ ha ikorwo igĩkinyĩra andũ aingĩ. Anake aya makiuga no mende ũteithio wa gwĩkũra magego-inĩ ma ũrĩu wa kũmbũkia gatege amu nĩ maremetwo nĩ gũtigana na ũthĩna marathĩna. Kĩgwa kĩhoya ũthi wa tũmarĩ kũramatwo wega makĩria nĩ thirikari nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Hatirĩ umithio no andũ maratonga nako no ithuĩ no gũthĩna, yaani ũrĩa wĩna thĩna araikara ona thĩna no itonga ikendelea gũtonga. Ngĩaria na mũndũ ona mũka nĩ egũthiĩ ahũre tondũ akĩrĩ na marakara kana agĩthiĩ eke ũndũ mũru, ona ũngĩmwarĩria ndagĩka ta ĩyo arĩtwo ona no akũhũre kĩndũ atarĩ. Nĩ addicted kabi ona kabi ningĩ njohi no handũ ha kanyamũ kau. Thiĩ kwamba gũcihinga tondũ ma wathũkũma ũteng'agĩrĩra o kũu, mahinge nginya icio cia thimũ-inĩ nginya ici ci gũkũ rũthingo-inĩ ciothe mahinge. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na thũgũri ya njũa ikoretwo ĩgĩcoka thĩ kwa ihinda gũkũ bũrũri-inĩ kumana na iganda iria ciatũmĩraga njũa gũkorwo ikĩhinga. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte thogora wa njũa gũcoka thĩ kuona kiro ĩmwe ya rũa ĩrendio ciringi 10 kuma ciringi 80 hau gabere. Ene ithĩnjĩro makĩũria thirikari kũmahũra njeki mahote kwambĩrĩria iganda ciao cia gũthondeka indo na njũa na mahote kũrũgamia rũhonge rũrũ ũrĩa rwarĩ hau gabere. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Icũgũ ena riboti ĩno. Makĩria ma ng'ombe 1,000 na mbũri 2,500 nĩ ithĩnjagwo oro mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũhotithagio nĩ kũhagĩkwo kwa macini cia kĩrĩu cia gũthĩnja, ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩendekanaga kĩa rũa rwa gũthondeka indo mwanya mwanya iganda-inĩ. Ene ithĩnjĩro makiuga thengia wa ũguo nĩ magĩte thoko ya njũa ici kuona iganda nyingĩ nĩ ciahingirwo. Kuma rĩrĩa Bata yatigire gũkua njũa na ĩkĩhuana ũhoro ũcio nĩ yaweherera, njũa nĩ ciaingĩhire na cingĩ nacio tanarĩ nyingĩ cikĩhinga. Ciahinga njũa igĩkorwo nĩ iraburuti gũkũ mũno na ikĩgĩa rĩu na maũndũ maingĩ ma kũrutĩrwo wĩra ma njũa. Njũa ikĩkorwo nĩ nyingĩ no itirateithia, thogora wa njũa ũkĩgwa ũkĩaga gũthomithia ciana. Kumana na ũguo ene ithĩnjĩro ici marĩ na rĩciria rĩa kwambĩrĩria iganda ciao, makiuga kĩhĩnga kĩnene nĩ mbeca cia kwambĩrĩria. Nyama ĩrĩagwo hau na ĩgathira, no rũa rũtithiraga, nĩ kĩndũ gĩthiaga kĩandĩkĩte andũ stages itiganĩte. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo mũno gũkorwo ĩkĩrora ũhoro wa rũa, na rũa no ruo rũngĩnina andũ thĩna mũnene ũrĩa ona yuthi menaguo. Kumana na iganda ici kũhingwo, thogora wa rũa naguo ũkoretwo ũrĩ thĩ, ũndũ ũrĩa nĩ hathara kũrĩ endia a njũa. Twagũragĩrwo gatagatĩ-inĩ ga ciringi 60 nginya 70. Ngũrani na ihinda rĩrĩ, tondũ ihinda rĩrĩ tũrendia rũa ciringi 10, 15, cigagĩkorwo citarĩ na kĩguni mũno, na ng'ombe nayo nĩguo ĩgĩire goro. Ngwĩciria rĩu indo ciothe cia ng'ombe cibatiĩ gũkorwo cigĩtarithia, na ta rĩu ta rũa rũtitarithagia, tondũ nĩ wakĩigua thogora ũcio nĩ thogora mũũru mũno ũringithanĩtie na thogora wa ng'ombe. Rĩu marenda gũthondeka kĩganda nĩguo makagũraga rũa, makongerera riri ũrĩa mangĩhota kwendagia ngothi kũrĩ arĩa mathondekaga indo cia ngothi. Nĩ wĩrutĩri mũnene tũrerutĩra mũnene mũno wa kũgeria kũ maintain na kũgeria gũthiĩ to that value addition, ona ongorwo ndũrona baita nene ta bata nĩ ũrona gwa gũtwara njũa iria wagĩthĩnja igakĩgũragũrwo wega na andũ ũkamaruta thĩna-inĩ ũkamambambatia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre kũhanda mĩtĩ mũno ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura ya kĩmera. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Thĩka kĩrĩa kĩratanya kũhanda mĩtĩ 10,000 kũringana na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Green Warriors George Wachiuri. Moete ikinya rĩrĩ kũgitĩra njũĩ kumana na gĩko kĩrĩa kiumaga iganda-inĩ mwena ũcio. Nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Thĩka kĩrĩa kĩũĩkaine ta Green Warriors 237 gĩkĩhanda mĩtĩ nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie mwena ũyũ wa Thĩka. Kũringana na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ George Wachiuri, moete ikinya rĩrĩ kumana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa iganda iria irĩ mwena ũcio. Tumeweza kupanda miti zaidi ama karibu 500 na tukaleta free medical checkup, yani kuangalia kwa afya ya kila mmoja kwa hii area yetu yenye tuko leo, yenye tumedecide tutafanya free medical checkup, na tumeweza kupanda miti yenye itatu protect in future. Na kama kawaida sisi msemo wetu ni moja, unapanda mti moja leo, kesho then maisha yenye inakuja hapo baadaye itakuwa ni kichaka ambacho kitaweza kutuprotect sisi from the carbon emission. Mĩario ĩno ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Calva Wanjiru ũrĩa ugĩte he bata mũingĩ kũnyitanĩra harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ, makĩũria Akenya kuoya kanya gaka ka mbura ya kĩmera kũhanda mĩtĩ. Let's take advantage of the weather right now, tupande miti na si kupanda tu, pia una make sure you take care of the trees. Si upande tu unaisahau hapo, upande na unachunga mti wako kama mtoto wako, sababu mti ni kama mtoto, vile utaichunga the healthier it becomes, na ndio pia itakusaidia. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩroire kanya gaka kũheana ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩ aikari, kũrĩa andũ makĩria ma 500 marathũrimirwo na kũrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Hizo makampuni zote zenye tumekuwa nazo especially the hospitals, hakuna mali tumewalipa. Kitu ya kwanza tulienda na goodwill na tukawaonyesha ni kujitolea, tunajitolea. Mary Nũngari nĩ ũmwe wa arigitani arĩa mararĩ thibitarĩ-inĩ ĩno, akiuga arĩa marathũrimirwo na marĩ na mĩrimũ ĩtangĩrigitĩka megũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti mwanya thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5. Gharama ya hospitali imeenda juu sana. Unapata ule mgonjwa hata kupata hiyo 200 ya consultation ni shida. Wengine hawana watu wa kuwaangalia. So ningependa kuambia wananchi ya kwamba ni vizuri kwenda hospitali ama kutafuta matibabu mapema kabla hali iwe mbaya zaidi. Juzi tuliona that Thika is about to become a city, a smart city. And you know, one of the basic requirements ya a town to become a city ni the environment should be conducive for its residents. So that is also why ndio maana tunahakikisha tumepanda miti, sababu kukiwa na hewa safi, the mazingira ni conducive kwa wananchi wa Thika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũ wa Karanja. Na rĩu tũkĩrika iharo-inĩ citũ, njorua cia tene cia rigi ya volleyball KCB mabangĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa D mbĩtĩka-inĩ cia African Women's Volleyball Club Championship bũrũri-inĩ wa Misri kwambĩrĩria tarĩki 11 nginya 24 mweri ũyũ. KCB mabangĩtwo na Lotto Team kuma Cameroon, Arsu Ladies kuma Seychelles na Vipers and Partners kuma Nigeria. Arũgamĩrĩri a Kenya ngucanio-inĩ ici nĩ DCI na Kenya Pipeline mabangĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa B na D mbĩtĩka-inĩ ici iria irehete hamwe timu 12. Target, go, one. Hizi siku mbili ambayo tumetrain tuna feel tuko sawa, tuko prepared kwa championship yenye iko ahead of us na tutakuwa washindi. I feel so motivated from my team members and my technical bench. So I feel like tukianza kesho championship, we will win the championship. We need to work more on our defense because I believe for a team to win in volleyball, they always have to have the best defense. I don't think there's a team that will give us a problem because I believe we are the best. It's always us against us. Eli Limo niwe muhotani wa raundi ya gatatũ ya NCBA Golf thutha wa kũhota macindano-inĩ marĩa mararĩ kĩharo-inĩ kĩa Thika Sports Club. Limo ararĩkirie mbere ya Levis Muigua ũrĩa ũrethaga ũhotani wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio mwaka ũyũ, gũkũ nake Ronald Kimutai akĩrĩkia arĩ wa gatatũ. Makĩria ma athaki 200 nĩo maranyitire itemi raundi-inĩ ĩno, ahotani makĩgata tigiti wa Grand Final. NCBA, we are proud to continue supporting golf through the golf series, because this is about bringing together the different clubs and regions and creating opportunity for people to connect, build friendship, and challenge themselves in meaningful way. As we move from club to another across the country, it is encouraging to see how each match and enthusiasm there is in the sport and how strong the golfing community continue to become. At NCB, our commitment goes beyond the golf course. We are here not just as sponsors, but as partners in the growth of your business, individuals and communities. Manchester United megũkorwo magĩetha kũhingũra mwanya nginya pointi 3 Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha tigiti wa UEFA Champions League rĩrĩa mekũnyita ũgeni Leeds ngucanio-inĩ ya rigi wa ya Ngeretha. Manchester United marũgamĩire namba 3 na point 55, nao Aston Villa makarũgamĩra namba 4 na point 55, na United marĩ na wĩingĩ wa mbaũ. Ngucanio ĩno ĩkwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Change quick, yeah. That's just the way the game goes, you know. You can be in or you can be out, or results can go one way, can go the other way, and players are fit and in form. That the game flips, and that's why we can never take anything for granted. And you kind of live in the present and what's coming up next week, and keep trying to improve. Because yeah, I only went and played at Elland Road once, and it was a League Cup game many years ago. So I've not really actually taken part in the fixture an awful lot, but watched it over the years from afar, from previous, and to be involved in it now is pretty special. Did you watch? I think the most important thing for me about all that, I think, is that we're all we're all pulling in the same direction, you know, and whatever said is going to be said, whatever. But I think the feeling, the willingness to do things together and to be positive, you know, to be in a good place where we're positive and hopefully winning games, and that's the most for me. That's the biggest thing, really. And after that, things will kind of get solved in one way or the other. But I think it's nice, obviously, for the boys to feel so positive and in a good frame of mind that they're enjoying the football, and obviously we want that to continue as much as possible. Have you seen a na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho mũno makĩria we wakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu. Andũ nĩ arĩa othe manyitĩte itemi o rĩothe gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno kana mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangaki wa Mũthoni. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Tangu miaka ya zamani, zamani, zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo, kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza star 811 star 487 hash. Unabonyeza star 811 star 487 hash uweze kupata penzi kama skiza tune yako. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatun za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Ah. Ah, ay, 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 ay. Asante sana. Ah, maridania. Na ikiwa hapa bishi mtazamaji ni kwa design moja iliyo kabambe tena zaidi, ikiwa hapa bishi ni bila kupoteza wakati wowote ule, moja kwa moja tunakuingilia hapa bila shaka basi hadi kwenye ruti za mwanzo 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 wasanii mashasha ala, tunakuingilia hapa bila shaka basi kwenye picha Ong Bak ama ukipenda The Muay Thai Warrior. The Muay Thai Warrior. Na bila kupoteza wakati mtazamaji, na kuchomoa pahali na ambapo ulipo na kisha moja kwa moja na kupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa kijiji fulani na ambacho basi kinajulikana kama vile Banonga. Banonga. Banong ni kijiji na ambacho basi mtazamaji kiko upande wa magharibi